Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ aingĩ makoragwo na maheni wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, Ngai atũhe ũguũrio ũrĩa wa ma, na atũhithũrĩrie hitho iria cia ma, nĩgetha tũkinyanĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na atũhe roho wa ũmenyo, no tũtikagĩe na roho wa ũrimũ na roho wa ciũria iterekanĩrĩire wega ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Philip. Na nĩ ndĩrakwĩrire nĩyo sentence ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Biblia ĩrĩa Jesu akomentire gatagatĩ-inĩ ka arutwo ake. Arĩa angĩ nĩ moragia ciũria na makoria handũ hana waririe na ngerekano nĩkĩ, handũ hana waririe ũũ nĩkĩ. Jesu akamacokeria na njĩra hũthũ. Ona harĩa ningĩ haraiharaihire nĩ kũmera tũrute kũhoya nĩ tondũ tũtiũĩ kũhoya, makĩrutwo ũhoro wa kũhoya ihoya rĩa ithe wa rĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ, na makĩonio ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũmũthĩ ũyũ twendaga kũhonoka na tũtĩe wabici icio citũ. Wendaga ũhonoke na ũtĩo nĩ wabici ĩyo, na andũ othe mamenye we wĩ mũhonoku. Ũguo na nĩkĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ta mahoya ma gũturia maru nĩ maremaga andũ. We na nĩguo warĩ mũthamaki wĩna hinya-rĩ, woragaga atumia ndigwa ũkamatunya mĩgũnda-rĩ, woragaga rũrĩrĩ rũna ũkarũingata bũrũri-inĩ nĩgetha wĩtigĩrie mĩgũnda-rĩ, aya konawe na wahanaga njata ya kĩwariĩ kũneneha-rĩ, anga onawe nĩ ũtemetwo ũkoima igũrũ ũkagwa thĩ. Iya ũguo nawe ũhingĩrĩirio na kĩgui na hĩndĩ ĩyo wĩ mũthamaki. Ithandũkũ rĩa mũthamaki rĩrĩa kua rĩcũgagio rĩgacũgio rĩgacũgio, ona we ndagũtinda wĩroreire, ona ndũramenya nĩ kĩndũ kĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ Isaia, ũhoro wa kĩimba na mbĩrĩra, atĩ tũthambagia gĩkombe na thani na igũrũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra nĩũgeragia mũno ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi na mũthondeki ũhihinyaga ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩo hihinyĩte, nĩo thondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Wĩ mũthatũri mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata, nĩanyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Wĩ mũhihinyi, We mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Selahamalekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, wamũgereirie arĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Haleluya, mwathani arogocwo mũno. Rwĩmbo rũrĩa rwĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gaitũ, rwĩmbo rwerũ nĩ rũrĩkũ? Nĩ rwĩmbo ruotorania, nĩ rwĩmbo rwa kuoherwo mehia, nĩ rwĩmbo rwa gũtherio na kwamũrwo, nĩ rwĩmbo rwa kũiguĩrĩrwo tha. Nĩ tha Ngai witũ atũiguĩrĩire, nĩ hinya wa Ngai ũtũkinyĩrĩire, nĩ wega wa Ngai ũtũkinyĩrĩire. Ngai ũyũ ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ meciria maitũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ngoro ici citũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tũkinyĩte wega ihiga-inĩ rĩaku, na magũrũ maitũ matiĩhũgũka, matuĩke ma gũthiĩ nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire, matuĩke ma gũthiĩ maruga-inĩ marĩa matagĩrĩire, matuĩke ma gũthiĩ nyũmba-inĩ cia ago na aragũri, na Akalidei na ahoi mĩhianano. Magũrũ maitũ mekwerekerio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũtũũre twambararĩtie Ngai, tũtũũre tũgocete Ngai, tũtũũre tumbũrĩte na tugĩte Jesu nĩ Mwathani. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mũrũ wa Ithe witũ Daudi akiuga, gweterera ndetereire Jehova o ngirĩrĩirie, nake agĩkĩĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩitĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũhootanĩire ciana citũ. Nĩ ũgirĩtie ciana citũ ithikwo. Nĩ ũgirĩtie ciana citũ ikue. Nĩ ũgirĩtie atumia aitũ makue. Nĩ ũgirĩtie athuri aitũ makue. Nĩ ũgirĩtie mũthamaki wa athamaki tũkorwo tũrĩ mawaganu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twetereire na nĩ ũtũhete gũkirĩrĩria. No twagũthaitha tũtikuga Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na indo cia thĩ, no tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na muoyo wa tene na tene, nĩgetha ũtũrathime na ũtũũro mwerũ rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno. Tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ, tũgweterera o maruo-inĩ, tũgũkirĩrĩria o mathĩna-inĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, andũ manaraha indo cia thĩ, makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ marathimĩtwo, makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ magĩte na indo cia thĩ. No ithuĩ Ngai tũrakwambararia na tũgagũtĩa na tũgagũkumia, nĩ tondũ nĩ tũkirĩrĩirie na tũkona ũhonokio waku. Nĩ tũkirĩrĩirie Ngai na tũgatongorio nĩ kiugo gĩaku. Nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani, ti nĩgetha ũtũrathime na athuri na atumia, ona ti nĩgetha ũtũrathime na ciana, no nĩ tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na ũhonokio, nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani, na nĩ twetereire, na tũtikwaga kũigua, tũtikwaga kuona, tũtikwaga gwathĩka nĩ tondũ wa mũgambo waku. Tũgũkirĩrĩria biũ o nginya rĩrĩa ũgũtũririkana na ũtũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũgũkirĩrĩria Mũthamaki wa athamaki. Nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ tũgũkirĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tũgũikara tũkirĩrĩirie we Ngai wa igũrũ, nawe ũtwerekere. Tondũ thĩ ĩno harĩa ĩrorete Mũthamaki, Ngai wakwa Mwathani wakwa tũiguĩrĩre tha, na ndũkareke tuume wega-inĩ waku. O ũguo magũrũ maitũ ũmakinyithĩtie ihiga igũrũ, tũtikwĩhũgũra, na ithuĩ tũtikuorwo ruoro nĩ Caitani, tũtikuorwo ruoro nĩ mũmena Kristo. Nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma mũmena Kristo, na ithuĩ nĩ tũgũkirĩrĩria, nĩ tũgweterera, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma hoi mĩhianano, nĩ tũkararĩtie ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ tũkararĩtie ihiko cia atumia gwa atumia, nĩ tũkararĩtie ũhoi wa mĩhianano, na tũgakararia ũiti wa thakame. Nĩ tũgũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩkĩ, na nĩ tũgũgweterera o kiugo-inĩ gĩkĩ. No Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkage kũigua kĩrĩro gitũ. Kĩrĩro gitũ nĩ gĩkĩ, ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, ndũkanatũime muoyo wa ũtorania, ndũkanatũime gĩkeno matu-inĩ. Nĩ twĩriragĩria gũgakuona, nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ maya, nĩ tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ maya, no nĩ tũgũgũtĩa na tũgakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ magũrũ maitũ harĩa ũmakinyithĩtie nĩ kiugo-inĩ gĩaku. Magũrũ maitũ harĩa ũmakinyithĩtie nĩ ũmarũmĩtie wega. Jesu, nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia, nĩ twakwambararia mũno Mũthamaki wa athamaki, nĩ twakũnenehia mũno we Ngai wa igũrũ, twakũgoca na twagũtĩa na twagũkumia. Ndanengerana athuri aya moko-inĩ maku, atumia aya ndamanengerana moko-inĩ maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamanengerana moko-inĩ maku. Magũrũ maitũ nĩ ũmarũmĩtie wega, ũkamahanda wega ihiga-inĩ igũrũ. Nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca Mũthamaki wa athamaki, tondũ nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe. Tũtikwĩhũgũra na mwena wa rũgongo kana wa na kĩanda, kũrĩa kũrĩ na mbugĩrĩrio cia thĩ. Tũtikuorwo ruoro nĩ Caitani, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni. Tũgũtũra tũkwambararĩtie we Ngai wa igũrũ, tũgũtũra tũkũgocete we Jehova Jire, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rũrĩmĩ rũrũ rwitũ rũgũtũra rũinĩte rwĩmbo ruotoria nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũtoranĩirie. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩreharĩria gũtũthinĩkania, gũtiramakania ũrĩa arata aitũ mareharĩria gũtũthinĩkania, gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩratũbangĩra, no nĩ ũtũhandĩte wega na nĩ ũrũgamĩtie magũrũ maitũ wega ihiga-inĩ rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua tha, nĩ tũinĩte rwĩmbo rwerũ rwa ũhonokio waku, nĩ tũkwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku, nĩ tũkũrahĩra andũ aya mawĩko maku aya thĩ, aya mũhuro wa riũa, nĩ tũkũhunjia ngoga yaku. Ngai tũhotithie na ũtũhe roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, ona nĩgetha hinya waku wonekane thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Ngai witũ tũririkane, Ngai witũ tũhotanĩre, Ngai witũ tũrũĩrĩre. Ĩkĩra rwĩmbo ruogoci thĩinĩ witũ, ĩkĩra rwĩmbo ruotorania thĩinĩ witũ. Ngai kĩgongona gĩtheru, twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ Mũthamaki wa athamaki. Twehitha moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na tũĩ we nĩwe hinya witũ. Tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. We nĩwe wĩkĩrĩte kanua gaitũ rwĩmbo rwerũ, o rwĩmbo ruogoci. O tũkũgooce we Ngai witũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ twagũtĩĩa mũno, tondũ nĩ ũkinyithĩtie magũrũ maitũ ihiga-inĩ igũrũ. Mĩkinyĩre itũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ ũmĩrũmĩirie ihiga-inĩ rĩrĩ, ũguo tũtiĩgarũrũka. Tũteithie tũkirĩrĩrie maũndũ marĩa tũkuona thĩ, tũteithie tũkirĩrĩrie maũndũ marĩa tũkũigua thĩ, na nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ gweterera. Nĩ tũretereire Jehova, nĩ tũraiguaga maũndũ maritũ thĩ, nĩ tũronaga maũndũ maritũ thĩ, no nĩ tũrakirĩrĩirie kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ tũtoranĩirio nĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Magũrũ ma athuri aya, magũrũ ma atumia aya, magũrũ ma anake aya na airĩtu aya, ona magũrũ makwa Ngai, mohe wega ihiga-inĩ, manyitie wega ihiga-inĩ, tondũ ihiga nĩ Jesu Kristo. Ihiga nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ihiga nĩ ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ndũkareke magũrũ maitũ moime ihiga igũrũ, nĩgetha twĩhande wega, nĩgetha twarie mũgambo waku wega, nĩgetha twanĩrĩre ngoga yaku wega. Twĩhithĩte guoko-inĩ gwaku, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Ciana citũ ci moko-inĩ maku, ciana citũ cianake, ciana citũ cia airĩtu ci moko-inĩ maku, itikuohwo nĩ caitani. Nĩ twarega na ciana citũ thamaki-inĩ ũyũ, onacio twacihanda ihiga-inĩ rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twahanda magũrũ ma ciana citũ makinyange ihiga rĩrĩ, metwo nĩ ũtharia matigũkinyĩrĩka, metwo nĩ ihiko cia arũme kwa arũme matigũkinyĩrĩka, metwo nĩ ũhoi wa mĩhianano matikũthikĩrĩria mĩgambo yao, megũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhotanĩre Ngai wa igũrũ, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotanĩre hamwe na ciana citũ, tũrũĩrĩre mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũkwenda kũina rwĩmbo rũrũ, nĩ tũrakirĩrĩirie thĩinĩ wa thĩ ĩno, nĩ tũretereire thĩinĩ wa thĩ ĩno, na nĩkuo kũrarĩ ihiko cia arũme kwa arũme, nĩkuo kũrarĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩkuo kũraitangagwo thakame, no tũrakirĩrĩirie kuo o tũgwetereire, na nĩ watwĩhokera muoyo wa tene na tene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani, mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ hinya, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhoti, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhotani. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, tũrũĩrĩre, tũhotanĩre, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩ ũrĩ uge amen, amen, amen. Ciagĩte wĩhokeku. Kĩrathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru, Roho akirie kwambata. Roho akirie kwambata. Oh. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ na nĩ menyereirwo nĩ Ithe wa muoyo na ngakena nĩ tondũ wa matua marĩa ahotithĩtie gũtua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo gĩake. Jesu nĩ mũthamaki igũrũ rĩa maũndũ mothe na Jesu nĩ mũrũ wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ũhotani wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte moko-inĩ maitũ na hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte moko-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime o harĩa mũndũ atinda arĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria mahoya maitũ ma kiumia gĩkĩ, mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ wĩra ũrĩa ngwĩraga na ngakũririkania hĩndĩ ciothe, tiwe wĩthurĩte gũkorwo wĩ wĩra-inĩ ũyũ, nĩ Ngai ũgũthurĩte. Na kenera Ngai ũyũ na ũcanjamũke mũno na wanĩrĩre mũno nĩ tondũ wa gũkwĩhokera wĩra mwega, nĩ tondũ wa gũkwĩhokera ũtungata mwega, nĩ tondũ wa gũkwĩhokera riri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ thayũ na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga, na nĩ njũĩ riri wa Ngai nĩwe ũhumbanaga. Mwathani arogocwo. Nĩ ngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ we ndacenjagia ona kana akagarũrũka, na ndateaga muoroto. Andũ nĩ mayumbayumbaga makarigwo nĩ harĩa kana nĩ harĩa kana nĩ haha, no nĩ wega kwaga gũte muoroto wa ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ wega kwaga gũtigithĩria na nĩ wega gũthiĩ na mbere noguo wĩkaga nĩ wĩkaga wega. Kwĩhoka Ngai, kũmenyerera maathani ma Ngai na kũigua kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ twatinda mahoya-inĩ na ngwendaga tũingĩre ihoya-inĩ, na wona twaingĩra mahoya-inĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra tũharũrũke harĩa tuma nĩgetha njoke ndĩkie. Wĩ harĩa ũrĩ ũrũgame mwanya-inĩ, ũrũgame ithenya-inĩ, wĩtĩkĩre kũharũrũka kana wĩtĩkĩre kũhingũra. Mwathani arogocwo. Na wetĩkĩra kũhingũra maũndũ macio mothe nĩ megũka wega. We ũharũrũkĩre harĩa ũrĩ na niĩ nĩ ngũcoka ndĩkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you. Thayũ waku nĩ mũingĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga na we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa tha. Nĩ thengiũ mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri we mũthamaki wa athamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya arĩa tũtungataga nao, o na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja arĩa ũtũhete arĩa tũtungataga nao. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩhokeku waku nĩ mũingĩ igũrũ ritũ. Nĩ ngumo na ũgoci tũrenda kwambararia na kũrĩ we hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya na wa ũmũthĩ, tũciroretie na igũrũ mũno kũrĩ we gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũgĩkwĩra nĩ tuonete hinya na ũtorania waku. Tũgĩkwĩra nĩ tuonete ũkaru waku we mũthamaki wa athamaki. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ twakwambararia na twakũnenehia mũno. Nĩ tondũ we ndũcenjagia o na kana ũkagarũrũka kana ũgokĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Nĩ twakũnenehia mũno mũthamaki wa athamaki. Nĩ tondũ nĩ tũkoretwo ũrutani-inĩ wa Danieli, nĩ tũkoretwo kiugo-inĩ gĩaku, na gĩgatũrongoria gĩgatwerekeria o mahoya-inĩ. Nĩ tũkoretwo twambatĩte kĩrĩma thikũ 21, na rĩu nĩ ũtũhotanĩire Mwathani na tũkona hinya na ũnene waku. Nĩ ũtũmĩte mĩĩrĩ ĩno itũ yage ng'aragu, nĩ ũtũmĩte mĩĩrĩ ĩno itũ yage kũhũta, nĩ ũtũmĩte tũgũtaũkwo ũndũ ũngĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte. Nĩ tũnyihĩte mũno Ngai witũ na tũgakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ rũgendo rũritũ na rũhũthũ, ũgatũhotanĩra kũrĩ thĩna na kũrĩ gĩkeno, ũgatũhotanĩra kũrĩ ũgwati o na kũrĩ mĩtino. Mbara ciothe ũkarũa na ũkonania hinya na ũnene waku. Nĩkĩo tũrambararia moko maitũ na igũrũ tũkoiga wĩ mũtheru nĩ tondũ wa ũhotani waku. Tũroiga wĩ mũtheru nĩ tondũ nĩ tuonete hinya waku Mwathani, na tũgetĩkia we nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa matukũ macio mothe mahĩtũkĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa matua marĩa ũtũhotithĩtie gũtua, tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Ũtũhotithĩtie gũtua maya nĩ, matua, gũtua matua maya nĩgetha tũkũgocithie na tũkwambararithie. Nĩkĩo tũrambararia ngumo na ũgoci na tũkambararia moko maitũ na igũrũ tũgakwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku Mwathani. Angĩ aitũ tũtirecirĩtie no tũhote gũkorwo tũkĩambata kĩrĩma thikũ ĩmwe kana igĩrĩ. Angĩ aitũ tũtirakoretwo tũgĩciria no tũhote kũhoya thikũ ithatũ kana inya Mwathani. Angĩ aitũ tũtiretĩkĩtie no twĩhinge kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa ũrĩa twanatongorio nĩ ngai ya nda, nĩ tondũ wa ũrĩa twanatongorio nĩ irio iria tũrĩaga. Mũthamaki wa athamaki twanainamĩrĩra irio ici tarĩ cio ngai. No nĩ thengiũ nĩ gũtigithũkania mĩĩrĩ ĩno itũ na irio, nĩ thengiũ nĩ gũtigithũkania mĩĩrĩ ĩno itũ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, tũkona nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega tũngĩrĩa na tũngĩnyua na nĩkĩo kiugo gĩaku. Gĩgatũrĩithia, gĩgatũmenyerera, gĩgatũhũnia, gĩgatũtongoria, na tũgakena na tũgakũinamĩrĩra tũkoiga nĩ wega Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa athamaki. Tũkĩruta igongona rĩrĩ rĩa gũgũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũrakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũtheru. Tũrakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũthingu waku. Tũrakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgoci we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno, nĩ tondũ nĩ nyonete ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ ũhotithĩtie kwĩhinga thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ. Ũkahotithio na thikũ ya kana na ya gatano Mwathani. Ũkahotithia mathaa merĩ ona ithaa rĩmwe. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngona rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ũtũmĩte ngũtaũkwo ũndũ ũngĩ, tondũ ndirecirĩtie no ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, no nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thengiũ, thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ gũtũhotanĩra. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ gũtũririkana. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ. Tuonete ũnene waku, tũkona ũtorania waku. Nĩ twakwambararia mũno Jehova Jire. Nĩ twakwambararia mũno Jehova Shama. Nĩ twakwambararia mũno Jehova Nisi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũtũhotithĩtie kwĩhingo na mathaa 12, ũgatũhotithia kwĩhingo na mathaa 24, na ũgatũtwara kahora kahora nĩ tondũ wa rũgendo rwaku Ngai, ti rwa kwĩgũmĩrwo mũthamaki wa thamaki. Nĩ ngenetio nĩ ũnene waku, ngakenio nĩ ũtugi waku, tondũ nĩ ũtugĩte mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Ona twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua thũ citũ itingĩmenya, ona itingĩtaũkwo. Arĩa twĩtanĩtio nao matingĩmenya na matingĩtaũkwo. Nĩ ũhotete gũtũhitha na ũgatũmenyerera. Nĩ ũtũmenyereire kũrĩa tũrutaga mawĩra, nĩ ũtũmenyereire kũrĩa twandĩkĩtwo, nĩ ũtũmenyereire kũrĩa tũigĩte mawĩra biacara citũ. Ngai kĩgongona kĩa mwana twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua, ũgatũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakũnenehia mũno Ngai witũ. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we Ngai wa igũrũ. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani. Na ũririkane nĩ tũsacrificĩte mathaa 12 ma gũkwĩra nĩ wega Mwathani, ma gũkwĩra nĩ thengiũ Ngai. Na nĩ twetereire kũigua na nĩ twetereire kuona ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũharĩrĩirie thutha ũyũ Mwathani. Tũtigũtua na tũtikuga, tũtathikĩrĩirie mũgambo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, tũtathikĩrĩirie mũgambo waku Mwathani, ũtatũhotithĩtie kwaria kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, nĩ tondũ nĩwe ũtũrutaga na agatũthomithia. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twatinda itindo itiganĩte Mwathani, no nĩ warĩkia gũtũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Nĩ warĩkia gũtũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũthamaki wa thamaki ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩgetha tũrĩkanĩre, nĩgetha tũhote gũtwarana, tondũ maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 3, tũtiũhota gũtwarana tũtarĩ karĩko. Twagĩa karĩko Ngai ĩtĩkĩra kũingĩrĩra matua marĩa mothe tũgũtua. Twagĩa kĩrĩko na andũ aku Mwathani, reke tũgĩe kĩrĩko nawe, reke tũgĩe ngwatanĩro nawe, nĩgetha ũtũhũthĩrie wĩra ũyũ Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngumo na ũgoci Mwathani, nĩ rũgoco rũnene kuma tũnua-inĩ twitũ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ Mwathani, tũgĩkwĩra wamũkĩre ngatho citũ, tũgĩkwĩra wamũkĩre ũnene waku, nĩ tondũ nĩ ũtũtoranĩirie maũndũ-inĩ mothe. Ũhotani waku nĩ tũwonete Ngai, hinya waku nĩ tũwonete Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, wĩra ũyũ wothe wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ njetereire kũigua ngumo yaku, nĩ njetereire kuona ũnene waku, nĩ njetereire kuona ũtorania waku. Nĩ thengiũ nĩ gũtũririkana tũrĩ athuri a kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũririkanĩra atumia aitũ, anake aitũ na airĩtu aitũ ona ciana citũ nyinyi ci moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũheanĩte. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ twakwambararia mũno Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ Ngai we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mũrungu mwene hinya wothe. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we nĩwe mũthĩnjĩri mũnene kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũthĩnjĩri waku ndũngĩigananio na ũthĩnjĩri wa mũhuro wa riũa, tondũ ũthĩnjĩri wa mũhuro wa riũa nĩ ũihũrĩte ũiru, nĩ ũihũrĩte rũmena, nĩ ũiyũrĩte njukũ, nĩ ũiyũrĩte mũthutũkanio wa iruka. No ũthĩnjĩri waku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũihũrĩte wendo, ũkaiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ũkaiyũrwo nĩ ũtaũku mũingĩ na hitho nyingĩ cia ũthamaki wa Ngai. Nĩkĩo twerirĩria ũthĩnjĩri waku, nĩ tondũ we wĩ mũtugi na wĩ mũheani. We wĩ mũtana maũndũ-inĩ mothe, na we nĩ wohanagĩra. Ithuĩ na tuohanĩra nĩ tũremagwo nĩ kũriganĩrwo, no we wohera, wohagĩra na ũkariganĩrwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũririkane no tũtoranĩrie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ona marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Ndamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩkia ũhotani na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩao. Ndetĩkia hinya waku ũrĩ igũrũ rĩao. Nĩ thengiũ nĩ harĩa maikarĩte, nĩ thengiũ nĩ ũrĩa mareka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa maikarĩte metha-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa maikarĩte nyũmba cia na thĩinĩ mehithĩte, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wao. Arĩa marĩ mawĩra-inĩ, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wao. Arĩa marĩ biacara-inĩ ciao, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wao. O harĩa mũndũ arĩ, ndaria kĩrathimo, arĩ bũrũri-inĩ o na arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ twacokia ngatho Mũthamaki, nĩ twoiga wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ũnene waku reke ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ũnene waku reke wonekane. Hinya waku reke wonekane igũrũ ritũ. Tũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Twarana na ithuĩ ng'endo ciothe tũgũthiĩ. Twarana na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe tũgwĩka. Twarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte. Jehova, ndũkae gũtũtiga. Jehova, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Mbaara ciaritũha nĩwe ũtũrũagĩrĩra. Rũgendo rwaritũha nĩwe ũtũhũthagĩria. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kwenjwo marima njĩra-inĩ nĩwe ũtũrũgagia. Kwaigwo ithukĩ nĩ ũtweheragĩria. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai, wĩ Ngai na wĩ mũtheru na wĩ mũtheru. Ũtugi waku nĩ mũingĩ nĩ ũtũtugĩte naguo. Thayũ waku nĩ mũingĩ nĩ wonekanĩte ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Ũnene waku ũgũtũũra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na ũthamaki waku ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, ihinda rĩakinya, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkanatume muoyo wa tene na tene. Tũtigithũkanie na ũũru ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, tũtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano, tũtigithũkanie na waganu ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno. Jehova, tuohithanie na ita rĩa matu-inĩ, tũhote gũkũrutĩra wĩra tũgũkenie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ kwa Ngai, na ũnene wa Ngai witũ, na ũtugi wa Ngai witũ, na ũtorania wa Ngai witũ, aneaga andũ arĩa mambararĩtie moko mao, manengerwo matharaita macio marĩ matatũ. Ũguo nĩ wega ũkambararagia moko maku nĩgetha ũkerekerio ũtugi wa Ngai moko-inĩ maku, ũkerekerio itharaita o rĩrĩa rĩothe wĩriragĩria kwamũkĩra kuuma harĩ Jehova. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda cikaro itiganĩte na aingĩ anyu nĩ njũĩ nĩ matoborire rũgendo rũrĩa tuma thĩinĩ waruo na nĩ rũthiru rĩu Tondũ nĩ twa break ũndũ ũcio, na tũkugĩte tũgũkorwo tu o na igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ wagĩrĩire, o na igongona tu rĩa gũcokeria Ngai ngatho, tũmwĩre nĩ thengiũ, nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie gũkorwo twambatĩte kĩrĩma thikũ 21, angĩ aitũ tũtirahotaga ũndũ ũcio, rĩu ũndũ ũcio nĩ ũhingũkĩte, ta he mũthuri ũmwe Ũranjĩrire mũthenya wa ira we nĩ mũrĩi na nĩ mũrĩi piũ, no atĩ hĩndĩ ya kwĩhinga ararora irio ũguo akarigwo kana nowe ũtaciheaga kĩhurũko. Mwathani arogocwo. Na ona mũtumia harĩ o mũtumia ũndutĩire ũira ũcio, akĩnjĩra we nĩ andũ arĩa mendete kũrĩa mũno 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 na kũnyua mũno mũno. Na nĩ andũ arĩa mangĩhũta gũtirĩ ũndũ matangĩka nĩgetha mone gĩa kũrĩa. No aranjĩra ndĩramenyire oro rĩu ĩkoragwo arĩ ndaimono. Ũguo to nginya njũrage mũndũ nĩgetha ndĩe, to nginya ndunye mũndũ nĩgetha ndĩe, Mwathani arogocwo, to nginya ndongorio nĩ ngai ya nda, Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũgatũma tũgoce Ngai mũno, na ũgatũma twĩnyihĩrie Ngai mũno, tondũ rĩrĩ, Ngai nĩ arutũrũrĩte ũkoroku thĩinĩ witũ. Ngai nĩ atuonetie atĩrĩrĩ, no tũhote gũthiĩ gũtarĩ mũgate, gũtarĩ maĩ, tũgĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai giki. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ atũrutĩte atĩrĩrĩ, no tũhote gwĩka ũndũ ũngĩ ũkĩrũkanĩte na ũrĩa tũĩ. Yes, no ũkeigua na ũgethukia ũguo ũkaigua haiya, na no ndobore, niĩ no hote, na rĩu no nyumagare. Bwana asifiwe sana. Na training ĩno, training ĩno ĩkoragwo ĩ ya Roho Mũtheru wa Ngai, na ũgakorwo na arutwo ega maretĩkĩra kũrutĩka, na ũgakorwo na andũ ega maretĩkĩra gũthikĩrĩria, Na andũ ega mareĩtĩkĩra ũrĩa mahana. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru-ĩ, ta mũndũ ũĩ maũndũ mothe. Ona ũngĩkandĩka mũndũ ũigue nĩoĩ maũndũ mothe, tigana nake. Nĩ kũrĩ makwĩraga niĩ ndirĩ ũndũ itoĩ na ndirĩ ũndũ itangĩka na nĩ ũgwati. Mwathani arogocwo. Ũguo-rĩ, tũtikoragwo tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtikoragwo tũĩ maũndũ mothe. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũkoragwo tũtigarĩtie kũmenya. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũkoragwo tũtoĩ. Na rĩrĩa twatua kũrutwo-rĩ, tũkĩrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai kũgerera kũgerera andũ-inĩ arĩa Ngai athurĩte na akaamũra, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno na ũkoragwo wĩ wa gĩtĩo mũno. Mwathani arogocwo. Nawe ũgetĩkĩra kũnyiha na ũgetĩkĩra kũrutĩka. Mũrutani agetĩkĩra kũnyiha nake mũrutwo agetĩkĩra kũnyiha, rũgendo nĩ rũthiĩkaga na nĩ rũhũthaga. Mwathani arogocwo mũno. Ngakenio nĩ ũndũ ũcio nĩ tondũ wa maũira marĩa njiguĩte ma andũ, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa nyonete, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa njĩrĩtwo, ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno. Na ndũrĩ na kĩndũ kĩega ta mũndũ agĩ confess agakwĩra niĩ nĩ nyendete kũrĩa. Na niĩ bishop waigua ngĩkwĩra nĩ nyendete kũrĩa nĩ nyendete kũrĩa. Na nĩ mũtumia, na ũngĩ nĩ mũthuri, ũngĩ nĩ mwanake nĩ mũirĩtu, niĩ ndiĩcirĩtie. Niĩ ndiecirĩtie atĩ no no ndinde mũthenya mũgima itarĩte kĩndũ kana itanyuĩte kĩndũ. Mwathani arogocwo mũno. Ndiũĩ kana volume nĩ mwena wanyu kana nĩ mwena wakwa. Ndiecirĩtie atĩ no gũtuke itanyuĩte kanyamũ. No Ngai ũyũ agatũhotithia na akahe mĩĩrĩ ĩno itũ hinya. Akahotithia niĩ ngahota kwambata kĩrĩma mathaa matano, ngathiĩ ũguo ngongerera magakinya mũgwanja, ngathiĩ ũguo ngongerera magakinya ikũmi, magakinya 12. Ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ macio mothe, na Ngai nĩ atũhotithĩtie ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai witũ ũkonekana. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, rekei ndĩmwĩre, ũrutani o wothe tũrarutwo twĩ thĩinĩ wa Mwathani, na ũkaũnyita na ũkaũrũmia, ũrutani ũcio ndũkariganĩra, na ndũkoima meciria-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Ndũkoima moko-inĩ maku na ndũkoima meciria-inĩ maku. Ũguo nĩ ũrutani mwega na nĩ ũrutani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngwendaga ũmũthĩ tũcire na nĩ ngwendaga twaranĩrie tondũ nĩ wega kwaranĩria. Githĩ maandĩko matitwĩrĩte thĩinĩ wa Isaia, na ũnjĩre nĩ Isaia cigana, atĩ ũkani tũcire. Bwana asifiwe sana. Ũkani tũcire andũ a Ngai. Ta rekei tware gĩcĩgĩ, wĩtĩkie hau ũrĩ nĩho tũrĩ, na mwĩtĩkĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩmwe ndue chairman wanyu eh, mũcemanio-inĩ ũyũ. Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, thikũ icio 21 rĩ, plus ya ũmũthĩ mũgendi wa 30 20 na kĩndũ rĩ, ũ experience ĩte atĩa mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩkĩ ũrona ũngĩinĩte na nĩkĩ ũrona wongereire? Ta andĩka o kaũndũ kanini gekũngenia kana gekũgoci, ti gekũngenia sorry, gekũgocithia Ngai. Warie ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Uge atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ndiroĩ no hote kũhoya ndĩ kĩrĩma. Ndiroĩ no hote kũhoya ndĩhingĩte kũrĩa na kũnyua. Ndiroĩ no hote, you see, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta comment kaũndũ kamwe ĩ, ga karĩa, kaũndũ kamwe ka ũndũ ũrĩa ũkoretwo naguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ta andĩka ũndũ ũcio. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩrĩ, andũ me meciria tofauti. Na andũ me mĩonere ya maũndũ tofauti. No nĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe rĩ, tũkorwo na muoroto ũyũ. Na twakorwo na muoroto ũmwe, ndĩrenda gũkwĩra maũndũ manene nĩ megwĩkĩka. Ĩ ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmĩte Jesu athure arutwo 12? Nĩkĩ gĩatũmire? Andũ acio rĩ, nĩ atĩa matekire mũhuro wa riũa? Na ũndũ-inĩ ũrĩa tũrorete thĩinĩ waguo rĩ, ti mũhũthũ na ti mũritũ ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũrabatarania eh, mũndũ gũikara eiguĩte. Nĩ ũrabatarania mũndũ gũikara etaũkĩtwo. Ĩ nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkwo matũ maku maũndũ marĩa mendaga kũigua? Nduonaga nĩ kũrĩ andũ matakenagio nĩ kiugo kĩa Ngai, no nĩ makenagio maigua maũndũ ma ũra thoni. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Nĩ ũĩ, rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ ũrabatara nginya maitho maku mende kuona ũnene wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya matũ maku nĩ marabatara makinye level ya gũkoragwo makĩenda o kũigua kiugo kĩa Ngai hatarĩ ũndũ ũngĩ maratukania. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya, rũrĩmĩ rwaku nĩ rũbatiĩ nĩ gũkinya level ya kwenda kwaragia o ũnene wa Ngai rũtigithanio na njukũ na maũndũ ma rũmena. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũguo. Okay, nĩgetha tũkinye hau rĩ, Na nĩgetha tũkinye level-inĩ ĩyo-rĩ, tũgwĩka atĩa ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Tũgwĩka atĩa andũ arĩa aigua Ngai na andũ arĩa mwendete Ngai mũno, na andũ arĩa mũthurĩtwo na mũkaamũrwo nĩ Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ? Tondũ mũthurĩtwo na mũkaamũrwo nĩ Ngai hena gĩtũmi kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ah, Ndiũĩ kana nĩ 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 ũndũ ũcio nĩ nĩ ũkũũnyita wega. Reke tũthiĩ kahora nyone Mary Kaguma aroiga atĩa. Ngai nĩ ahotithĩtie gũikaraga ndĩ ihoya-inĩ. Ndĩrahoyaga rĩmwe mũthenya nganoga, no rĩu ndĩrahoya ona ngĩthiĩ na njĩra. Amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno. Milka Gĩtaũ, to seek the face of the Lord more. Amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũigue ũrĩa God's Child aroiga. Bishop, niĩ ndiamenyete kwĩhinga hatarĩ notice ya kwĩharĩria. I have gained strength and perseverance through the long fasting. Amen. Ĩĩ tondũ kĩhonokio kĩa program nĩ mũgũtigana nakĩo. Githĩ ndwamenya nĩ kũrĩ andũ mahonokaga ũhonokio wa program? Tisiko Blessed ĩroiga atĩa? Kũnyotera kiugo kĩa Ngai and longing to be in the presence of God. Amen. Rĩu rĩngĩ nĩ ibuku rĩa Isaia ngũheagwo, Isaia 1:18 harĩa ngugaga ũkani tũcire. Uh-huh. Duncan Bongo Chege aroiga atĩrĩrĩ, I have come to hate the lust of the flesh. Anthony Maina akoiga atĩa? Nĩngĩte na breakthrough ona ngahota kũhoyaga ona ndĩ na ndĩ ndĩ njĩra-inĩ, ngwĩciria nĩguo kĩendaga kuga ndĩ na njĩra-inĩ. Gĩkũyũ nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ kĩmũritũhagĩra no nĩ mũgeragia Ngai amũrathime. Margaret Wairimu akoiga kwĩhinga nĩ kwa ndwara kũraihu. Kwĩ mahoya na ndakuhĩrĩria Ngai. Amen amen Ngai witũ akũrathime mũno Margaret Wairimu. Nĩ ma biũ biũ no gũgũtwara level ĩ kũraihu mũno. Mahoya rekei ndĩmwĩre mambatagĩria mũndũ. Ĩ nĩũĩ ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ. Nĩ ũrĩ wona kana kagũrĩirwo nguo ya thigũkũ? Style ĩrĩa gakinyaga nayo we. Na nĩũĩ angĩ nĩ maregaga gũciruta mũthenya wa thigũkũ makomaga nacio rũciũ agĩũkĩra agakora nĩ acithugumĩire. Gĩkeno kĩu gĩkoragwo na mwana mũnyinyi rĩ, Ndũkanakĩire. Gĩkoragwo arĩ gĩkeno o ta kĩrĩa tũkoragwo nakĩo thĩinĩ wa ũhonokio. Tondũ wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua ũkamenya ndũnanyua tũmaĩ, ndũnahĩtia, watinda mahoya. Hwainĩ ũkĩ break, ũiguaga ta ũngĩgerera rĩera-inĩ nĩ gũkena. Mwathani arogocwo. Gĩkeno kĩu nĩ gĩkoragwo gĩ kĩingĩ. Ta reke nyone nĩ mũndũ aroiga atĩa. Ndikaikũrũkie hanini, niĩ Ngai nĩ ahotithĩtie kwanjia fasting itanyuĩte cai na kũhoya kaingĩ. Amen. Sena Njoki ũkoiga amen. Macicikũ, kwa Ngai makĩria na kũmwĩhoka maũndũ-inĩ mothe. Kũnyira maũndũ marĩa mataragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Maciciko nake akoiga kwenda Ngai makĩria na kũmwĩhoka maũndũ-inĩ mothe. Benedita Ndegwa akoiga Ngai nĩ arahotithirie kũhoyaga maita mana mũthenya. Amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hey. Hana Macharia akoiga avoiding any sinful things. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Hana Macharia. Hana Wambũi niĩ ndĩrakorerera ona itehingĩte ngĩmaka. Ngona ta ndĩhingĩte ngĩtua kũrĩa irio. Ĩ Ngai no mwĩhokeku. Ĩ, ũguo nĩguo mũndũ ambagĩrĩria ũgathiĩ ũthiĩte ndakwĩrire kwĩ hĩndĩ ona ũrĩaragĩrio nĩ roho wa Ngai ũgakorwo wĩ kĩrĩma-inĩ na ndũtinde ũgĩtwĩra ũgatwĩra nĩ wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua wĩbundithie kwambataga kĩrĩma wĩ wiki wĩbundithie kwĩhinga kũrĩa wĩ wiki rĩu Ngai arorete gũgũtigithũkania na ngwatanĩro Ti gũtigithũkania na ngwatanĩro ume ngwatanĩro-inĩ ũmenyage na ndĩraigua ndĩna mũrigo wa kũhoera bishop nĩ ndĩraigua ndĩna mũrigo wa kũhoera kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwainĩ nĩ ndĩraigua ndĩna mũrigo wa kũhoera andũ arĩa tũkoragwo nao woro-inĩ nĩ ndĩraigua ndĩna mũrigo wa Ngai atũtware level-inĩ ĩyo ĩngĩ ona ũtegũtinda ũkĩnjĩra ũgakora we nĩ wambatire kĩrĩma-inĩ na ũndũ ũcio rĩ eh, nĩ ũgũkinyanĩra thĩinĩ wanyu ĩno nĩ remote Na remote ĩno nĩ wamĩona wega, nĩ ya macini ĩno wonaga ĩgĩtũma hae na ngorore mũno, ta reke ndĩmĩhũthĩre. Nĩ ya, ĩtagwo atĩa? AC. Bwana asifiwe sana. Na nĩ remote ndamĩhũthĩra ndĩrĩ o haha thĩ. Na ĩhũthĩrĩtwo na ũgĩ wa mũhuro wa riũa. No ũgĩ ũcio wa mũhuro wa riũa ũhũthĩkĩte rĩ, nĩ wa Ngai witũ. Mũndũ ndarĩ ũgĩ wake. Ũgĩ ũrĩa wothe ũhothekaga wa gũthondeka kĩndũ na ũthundũri wa indo nĩ wa Ngai witũ. No ithuĩ andũ arĩa mendete Ngai a ũthamaki wa igũrũ tũtirĩ ũndũ tũthundũraga wa kĩroho. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũthundũraga remote atĩ no ũ control macini ta ĩyo wĩ kũu, ũgathundũra thimũ ĩno, njaragia na George Kĩarie kũraihu, e Joska, no njarie na James Gacece, Sarah Wanja, Bwana asifiwe na nĩyo mũhũthagĩra nĩ njonaga James Gacece nĩ atũma taithi yake nĩ atũma gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi George Kĩarie taguo kũgerera thimũ-inĩ ĩno nĩ ũgĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ na ũgĩ matarĩ marathundũra ũgĩ wa Ngai nĩ nyonaga Mũgũti Stephen agĩtũma gĩcunjĩ gĩake nĩ nyonaga Spora Guru nĩ nyonaga andũ inyuothe mũhũthagĩra thimũ ici tũkĩaria ma no ũcio nĩ ũgĩ wa mũndũ Mũrenda tũkĩrwo nĩ thĩ ĩno nĩkĩ, ithuĩ arĩa tũrĩ a ũthamaki wa igũrũ? Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ Ngai egwĩka, nĩ harĩ na level ĩngĩ Ngai egũtũkinyia, na nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ Roho Mũtheru wa Ngai egũtũruta thĩ ĩno ĩtoĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ andũ maiguaga kũrutwo mageciria no maheo eh, idea cia biacara, idea cia maũndũ matiganĩte nĩgetha matonge. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtũruta ũndũ ũngĩ wa gũtũma tũmũkuhĩrĩrie mũno. Mĩrimũ ĩthondekagĩrwo ndawa. Na ndiũĩ kana haha nĩ harĩ okay, hatikĩrĩ. Na nĩ tũrĩ ndawa iria tũnyuaga cia paracetamol. Ũkaigua atĩ ũnyuĩte nĩ mũtwe, ũrĩtwo nĩ mũtwe rĩ, ũrĩirwo nĩ mũtwe nginya ona ũretha paracetamol ũguo, ũkameria. Ũkoiga atĩ haiya, niĩ ndĩkũmeria ĩyo rĩ, njokaga normal. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Na nĩ ndĩrenda gũthoma mawoni ma andũ acio othe harĩa ngũkinyĩtie, ũguo ũmake harĩa ngũkinyĩtie. Wameria Panadol ĩyo rĩ, kana paracetamol ĩyo tũkĩmĩte ũguo rĩ, ũkoiga nĩ watiga kũrũmwo kũrĩo nĩ mũtwe. Panadol ĩyo ĩthondeketwo nũ? Nĩ mũndũ. Ta wĩcirie connection ĩrĩa ĩna Panadol na mũtwe waku. Ta wĩcirie, connection ĩrĩa ĩ ĩ ĩ mwĩrĩ-inĩ waku na ndawa icio ũnyuaga cia ruo, na ndawa cia mũrimũ fulani. Githĩ ndũrona ũcio nĩ ũgĩ wa mũndũ? Na nĩ Ngai ũkoragwo ahete andũ acio ũgĩ, magakinya level-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ andũ a Ngai nĩ kũrĩ na ũgĩ ũngĩ extra tũraheo, ũkĩrĩte wa Panadol ici, ũkĩrĩte wa paracetamol ici, na ndũroneka o ũguo. Aya nĩgetha mathondeke paracetamol ici nĩ makoragwo mathiĩte process ya thukuru, magathoma, makamenya ũngĩtukania gĩkĩ na gĩkĩ, gĩthũkagia gĩkĩ, gĩthondekaga gĩkĩ. Ithuĩ tũtiranyitanĩra? Ona ithuĩ nĩ kũrĩ na level tũrathiĩ ya ũtungata, ĩgũkorwo ĩ igũrũ mũno ĩkĩre ũgĩ wa thĩ, ĩkĩre ũgĩ wa marimoti maya, ĩkĩre ũgĩ wa mathimũ maya, na ĩkĩre ũgĩ wa paracetamol icio. Na nĩgetha tũkinye hau tũgwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. No nginya wĩtĩkĩre matũ maku mahonoke, matũ mahonoke, ũmendithie kũiguaga o ndeto iria njega. No nginya wendithie maitho maku kwĩroragĩra tu o maũndũ ma mũtharaba na kuonaga tu o ũnene na ũtugi wa Ngai. No nginya wendithie rũrĩmĩ rwaku kwaragia o maũndũ mega. Ta rĩu he handũ ndathire ngĩetha kinyozi itanyitĩtie harĩa ndĩ, ngĩkora mũirĩtu ũrĩa wanyamũkĩrire acoretwo tattoo haha gĩthũri gĩothe na agacorwo mwena ũyũ wothe. Akĩnyamũkĩra akĩruta kaburana, gaburana tũtũ, nĩtuo twĩtagwo tũmbwererũ nĩ mũndĩritũ ndũndeithie, tũmbwererũ nĩ tũrĩkũ? Agĩgĩkaruta agĩgĩtigwo na kamico. Ngĩmũria waruta nguo ya igũrũ nĩkĩ? Ĩhĩ, mwene kĩnyũthi gĩkĩ rĩ, mwene kĩnyũthi gĩkĩ, na hĩndĩ ĩyo Ngai akoretwo anjarĩria ũhoro wa kĩnyũthi. Na ngĩra Reverend Rachel nĩ ihinda rĩa kĩndũ mwaka ũmwe na mĩeri ĩtandatũ mĩthiru kana ĩnana. Ngĩmwĩra Ngai andeithia macini iria igũthondekwo cia kwenjaga ciana, athuri, atumia njuĩrĩ cigũthondekwo ciĩna mark cia tattoo. Ngĩmwĩra na ũndũ ũcio nĩ tũkũhoya mũno tondũ rĩu ona inyũthi andũ nĩ marĩagaga gũthiĩ o ũguo. Na ngĩmwĩra Ngai andeithia macini icio nĩ igũthondekwo ũndũ iracora tattoo na andũ matimenye. Tondũ caitani e wĩra-inĩ na nĩ arahũthĩra ũgĩ wa thĩ kũgeria kũingĩria andũ na kũ recruit andũ ũthamaki-inĩ wa ngoma. Na nĩ twandĩkĩte kĩoneki kĩu tondũ Ngai anyonirie ũndũ ũcio wĩ mũnene mũno. Akĩnjĩra nĩ wona aya ĩĩ, aya nĩ a? Ngĩmera ici akĩrĩ inyũthi. Aya rĩ, macini ici ciao cia kwenjana rĩ, nĩ megũci upgrade na wanĩrĩre na uge, na ngĩaria mũno ũhoro ũcio. Ngai akĩnjarĩria mũno na gũgĩkinyĩrĩra hĩndĩ ona gũgĩtuĩka ma supermarket-inĩ nĩ kũrĩthiagwo wagũra kĩndũ rĩthiti ya ngiri ũgacorwo tattoo na tũkĩona gũkũ gwitũ Thika Road. No thutha wa ihoya tondũ nĩ twathire kuo na tũgĩkinya makinya marĩa twakinyire na Reverend Rachel. Sometimes you have to risk kwambararia moko maitũ na igũrũ tattoo icio tũtiacionire rĩngĩ kũu. Na mũgendi mwene nduka ĩyo rĩ, mambo ikaishia hapo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya wĩna hinya na wathani. Rĩrĩa Ngai anjarĩirie ũhoro wa macini cia kwenja njuĩrĩ rĩ, ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno na ngĩonio ũrĩa igũthondekwo, niĩ ndiũĩ ona ndirĩ ndakorwo ndĩ njũhĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa macini o yothe, niĩ ona TV rĩ, na mũtigathekerere George Kĩariĩ rĩ, ĩtigaga yacetwo. Ũngĩhĩtia ũthogothanie namba ĩno, no ũrĩkora nĩ njũrire. Na ndige nderwo atĩrĩrĩ nĩ Reverend Rachel na John, daddy, ĩno nĩyo switch. Wenda kũ watch hihinya namba cigana ũna. Nditindanagĩrĩra mũno na macini, ũguo ngwendaga kuga ndiũhĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa macini. Na rĩrĩa Ngai anyonirie macini icio iria ũrĩa igũthondekwo ngĩmaka. Na niĩ-rĩ, nĩndacigathĩrĩirie ta mũndũ, ngĩĩra ũcio wanyonagia atĩrĩ, Ngai, githĩ ndwakĩona macini ici nĩ thaka mũno? Ngĩĩrwo nĩcio iroka, na igũkorwo ciĩ computerized, na nĩ kũrĩenjagwo andũ magekĩrwo mark ya tattoo, kwa hivyo andũ makorwo me maitho. Hi! Ngiuga atĩ, ngĩthiĩ ngĩnegenaga kĩroto, na ciuma thaka we, tiga iroka gũthũkia wĩra wa Ngai rĩ, ciuma thaka. Nĩ ũgĩ wa mũndũ. Na ũgĩ ũcio ũheanĩtwo no Ngai. No ta makaĩ, na ta thikĩrĩria ũigue na ũnyite. Kũrũgama tu wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Muonere wa maũndũ matiganĩte ma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ ũkuona kũnene kũrĩ arĩa mathondekete ici. Nĩ ũkũruta wĩra mũnene kũrĩ arĩa mathondekete ici. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Thimũ ici igĩũka rĩ, ici Ngai anjarĩirie ndĩ thukuru, ndĩ kamwana ka primary. No rĩu thĩna wakwa rĩ, ndathiaga kwĩra baba witũ na nĩ anyuaga Guinness ici igĩrĩ kana ithatũ, ndiakoragwo ho ĩ, no we nĩ njũĩ ndakĩragia inya, no ndarũngũragĩrwo nĩ njohi. No Ngai nĩ acokire agĩkĩmũhonokia. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo mũnene mũno wĩgiĩ thimũ ici. Na ndiarĩirio na thimũ, ndarĩirio na kĩndũ gĩtagwo rĩndiũ. Ndĩ thukuru ngĩona andũ othe atĩ marakĩra ndaraca makaremwo nĩ gũkĩra, tondũ othe mena rĩndiũ mathikĩrĩirie. Na rĩndiũ ĩno rĩ, maramĩiga matũ-inĩ. Ngathiĩ ngera baba atĩrĩ, na rĩu baba rĩ, nyonire andũ othe mahana, reke hũthĩre kiugo kĩrĩa ndahũthĩrire, tondũ nĩ tuoĩ atĩrĩrĩ, tũkĩaria ma, rũrĩrĩ rwa Jaluo nĩ rwendete rĩndiũ mũno. Na nĩ magũraga rĩndiũ nene mũno, ndiũĩ kana nĩ matigire kana ona rĩu no makĩgũraga. Nyonire andũ othe mena rĩndiũ na marathiĩ magĩkĩraga mũkĩra no matikũhotaga kũringa ndaraca yuma hau nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria rĩndiũ mũndũ atahirwo nĩ rĩndiũ ndiramenya nĩ nyĩmbo irĩkũ igũthikagĩrĩrio. Ũgakĩnja, ah, we nawe tũtigithie we. Rĩndiũ nĩ ndũ. Mũndũ no aigĩrĩre rĩndiũ haha tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ tũrĩndiũ tũnini. Ũguo rĩndiũ iria ciarĩ kuo nĩ nene cia thani cia kĩnanda. Rĩu ũrĩa ndatwaragĩra iroto ciakwa rĩ, ngwĩciria nĩ wakĩigua rĩngĩ nĩ ekũrara acinĩte kĩni. No nĩwe watwarĩra kĩro kĩroto. Ngona atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akoragwo arĩtie na Ngai nĩ akoragwo aguũrĩtie maũndũ maingĩ mũno. Ngakiuga rĩndiũ ici, ndacokire kũ realize rĩndiũ nĩ thimũ njikarĩte mũno. Ona ciokire na ũhoro ũcio ũkariganĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno nayo nĩ macini ndarĩirie ũhoro wayo. Tũtiũĩ ĩgũka thutha wa mĩaka ĩigana. Na tũtiũĩ kana nĩ nginyu. Mwathani arogocwo. Na ũhoro ũcio wa rĩndiũ ndanawaria mũno, no ndiataũkagwo. Rĩu nĩ hĩndĩ nyonaga Ngai aragia ũhoro wa thimũ. Na mũtaũri wakwa wa iroto rĩ, nĩwaigua nĩambĩte kũmeria Guinness cigana? Igĩrĩ. So, ũguo nĩ tuoranagwo hanini. No no twagĩcokire Ngai agĩtũreka tũkĩnyitane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgĩ ũrĩa tũrenda ithuĩ andũ a Ngai ndũkuma kũndũ kũngĩ, ũkuma itũra rĩa Maru. Na nĩ tũgũtoria ũgĩ wa thĩ ĩno ta maka. Ĩ nĩ ũra imagine Panadol ĩkĩrĩtwo guoko-inĩ gwaku kana paracetamol ĩkĩrĩtwo guoko-inĩ gwaku ndige kwendia Panadol mũno. Although ĩkĩrĩ ndawa common nĩ ĩkĩũĩkaine. Eh, ĩ guoko-inĩ gwaku. Ũgathiĩ ũgakora mũndũ ena ritho irwaru, ũkamwĩra handũ ha ũnyue paracetamol ĩno rĩ, haha ndĩna Panadol, amũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ũgathiĩ ũgakora kĩonje nĩ level ĩrĩa tũgũkinyio nĩ Ngai, kĩrathiĩ na mĩtĩ, na mĩtĩ ĩyo ĩthondeketwo nĩ mũndũ. Ngai agekĩra hinya moko-inĩ maku, ũgathiĩ ũkanyita mĩtĩ ĩyo ũkamwĩra ta rehe mĩtĩ ĩno, mĩige haha. Magũrũ maya rĩ, ndaria mahone na magĩe hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũgĩ waku-rĩ, na ũyũ wa mũndũ ũyũ ũthondekete wheelchair rĩ, kana ũyũ wa mũndũ ũthondekete mĩtĩ ĩyo ndiũĩ ũrĩa ĩgĩtagwo rĩ, nĩ ĩrariganĩra rĩ, nĩ ũrĩkũ wĩ igũrũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩkũ wĩ igũrũ? Rekei tũmenye Ngai ũrĩa tũrahoya na Ngai ũrĩa tũretĩkia ndarĩ toro, na kĩambĩrĩria gitũ gĩgũkorwo kĩ igũrũ mũno na gĩtigaikũrũka thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe gũkũ Njatha-inĩ, Twakorirwo na service ya anointing oil. Na nĩ yokĩte o ĩtagwo clutches nĩ wega God serve nĩ mwĩkaga wega nĩ na ndona spelling cianyu clutches ya R na L no ciothe nĩ nĩ iratamũkĩka wega Ngai witũ no mwĩhokeku rĩu nĩ tũkũmenya nĩ ĩrĩkũ original tũgĩkorwo twĩna service ya anointing oil na nĩguokĩte andũ aingĩ mũno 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 Na Ngai nĩ andeithĩtie hĩndĩ ĩyo kũhe andũ maguta. Mũtumia ũcio makĩinũkia tũmaguta tũnini mũno, twa gacuba ta gaka ũguo, gaka nĩ ka reverend, gacuba ta gaka. No tũkĩhoya ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, ĩ nĩ gũkũ Njetha-inĩ kana twarĩ Zimmerman by then, we twarĩ o ũtungata-inĩ. Ngĩra Ngai, maguta maya ndũkareke mahũthĩke na njĩra ya waganu. Maguta maya ndũkareke mage kuohora na mage gũtuanga macoki mothe ma ndaimono. Mũtumia agĩkĩinũka na agĩkua maguta make. Athire-ĩ, akĩmaigĩrĩra metha-inĩ gwake Na nĩagiĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno mũno nĩ njohi ĩrĩa mũthuriwe atũraga anyuĩte. Mũthuriwe oka-rĩ, onire tarĩ gacohi kaigwo metha-inĩ. Na akĩona hakiri ikĩmwĩra nĩwe ũkũnyuaga-ĩ, tondũ nĩ arĩa makĩinũkaga na njohi mĩciĩ matamakagio nĩ ciana-ĩ, na arĩa mendaga kũhanda igongona cia njohi kwao mĩciĩ-ĩ, na igongona icio mwene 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 hinya-rĩ, nĩaroka gũcimomora. Ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna, nĩ aroka gũcimomora. Rũhuho rwa Ngai nĩ rũraingĩra mĩciĩ-inĩ ĩyo. Kwa hivyo ni wajibu wako ujue vile utafanya, either weherie kana yũke yeherio. Weherie kana yũke yeherio. Maũndũ nĩ maya, rĩu nĩwe ũgũkĩmenya. No mahinda marĩa mũthuri ũcio oire tũmaguta tu akĩnyua, nake mũtumia rĩ, akĩrehera mũthuri irio rĩ, akĩmũria ithe wa ng'ania ĩ, kaĩ weka atĩa? Nĩkĩ wanyua kiuma haha metha igũrũ? Akĩmwĩra nĩ tũindo twakwa ngũkĩte natuo ĩ, ngũtigĩra. Akĩmwĩra ĩhĩ. Akĩrigwo rĩu rĩ, ngwamba kũmwĩra nĩ anointing oil na ndendaga nyume thiĩ kanitha ĩ, kana ngũmwĩra atĩa? Akĩamba gũkira. Akĩmwĩra nĩ sawa. Akiuma nja, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra rĩu rĩ, kũhana kũhana kũhana. Ngĩmwĩra tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Na tiga gwĩtigĩra, matingĩmũthũkĩra. No niĩ ndirĩ ndanyuithia mũndũ maguta, ũcio nĩ kwĩhĩa eheire. Nĩũĩ gwĩ kũndũ andũ manathiĩ makanitha-inĩ makaheo maguta, ũkerwo ũnyue. Mũthuri ũcio nĩ atahĩkire mũno. Na ndacokire kũnyua njohi hĩndĩ ĩngĩ. Ndikwendaga kũraihia ũhoro ũcio mũno. Ũguo nĩ kũrĩ hinya Ngai ekũrekereria moko-inĩ maitũ, Ngai ekũrekereria maitho-inĩ maitũ, na Ngai ekũrekereria rũrĩmĩ-inĩ rwitũ. Maitho, mũndũ ũrĩa wamahũthagĩra mũno nĩ Paũlũ. Aroraga mũndũ ũguo akamenya mũndũ ũcio nĩ aiganĩtie wĩtĩkio. Kũmũrora ũguo tu. Maitho matũngana, akamwĩra ũkĩra wĩtware. Mwathani arogocwo. Kwĩna handũ ndĩrenda tũkinye ariũ na arĩ ithe witũ, na kwĩna level ndĩrenda tũkinye ariũ na arĩ ithe witũ, na mwĩtĩkĩre tũtwarane hamwe. Mwĩtĩkĩre tũtwarane hamwe. O ũndũ ũrĩa ũgereire thĩinĩ waguo rĩ, o ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩ experience rĩ, menya nĩ wa kũgocithia Ngai. Menya nĩ wa kũgocithia Ngai. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtigũthoma novels. Tũgũthoma kiugo kĩa Ngai. Tũgũthoma kiugo kĩa Ngai. Na nĩ tũkũhunjia thĩ yothe. Tutahubiri kwa hii dunia. Na mwĩrĩ ũcio waku ndũkawende. Ndũkawende. Ndũkende mwĩrĩ ũcio. Wĩharĩrie tũtungate Ngai. Ndinakwĩra ũrekererie mwĩrĩ ũhunyũke Milka Gĩtaũ. No ndũgatongorio nĩ mwĩrĩ. Tondũ maũndũ marĩa tũrorete gũkinya level yamo nĩ mathũraine na mwĩrĩ. Maũndũ ma kĩroho nĩ mahĩtanĩtie na maũndũ ma kĩmwĩrĩ. Maũndũ marĩa mendetwo nĩ mwĩrĩ timo mendetwo nĩ roho, namo marĩa mendetwo nĩ roho timo mendetwo nĩ mwĩrĩ. Ũguo rĩu nĩ ũ choose kana hihi ũkwenda maũndũ marĩa mendetwo nĩ roho kana ũkwenda maũndũ marĩa mendetwo nĩ mwĩrĩ. Tondũ mwĩrĩ ũyũ wawendithia maũndũ marĩa mendetwo nĩ roho mũtheru wa Ngai, nĩ ũkũgĩa na ũgĩ mũingĩ mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Mwĩrĩ ũyũ wawendithia maũndũ marĩa mendetwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũgũthiĩ level ĩ kũraihu mũno ũtungata-inĩ wa Ngai. Ta rĩu ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, nĩ kũrĩ andũ athaka mũno. Nĩ kũrĩ andũ athaka. Ũkarora mũndũ ũcio ũkona nĩ mũthaka, no rĩngĩ no agĩkorwo atagĩkinyĩte level -inĩ ya gũkorwo e Absalom. Ndũgatongorio nĩ ũthaka ũcio waku. Reke ũgocithie Ngai. O ũrĩa ũtariĩ, o ũrĩa ũhana, tondũ Ngai witũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Tondũ nĩ kũrĩ andũ metĩaga na ũthaka wao, makona no manangithie wĩra wa Ngai na ũthaka ũcio wao. Marĩ arũme, marĩ atumia, marĩ anake, marĩ airĩtu. Reke ũthaka ũcio ũgocithie Ngai. Gũkonekana kwĩna mwanake mũthaka na to nginya agane, no nĩ aratungata Ngai. Kwĩna mũirĩtu mũthaka na to nginya aingĩre ũmaraya-inĩ, nĩ aragocithia Ngai. Kwĩna atumia athaka, kwĩna athuri athaka, no nĩ maragocithia Ngai. Na wĩ mũthaka ũguo ũhana na ũguo ũtariĩ. No ũthaka ũcio waku-rĩ, rekei ũgocithie Ngai. Ndikwamba kũmwĩra ikinya rĩu rĩngĩ tũgũkinya nĩ rĩrĩkũ, no nĩ tũkwamba gũthoma maita merĩ kana matatũ, nĩgetha wambe wĩiguĩre ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ. Wambe ũmenye mwĩrĩ ũyũ nĩ atĩa, rĩu gũtũ gũkũ ngũgwĩka atĩa, nĩgetha gũtige kũiguo maũndũ ma gũthira. Rũrĩmĩ rũrũ ngũrwĩka atĩa niĩ, ndige kwario maũndũ ma njukũ na ma rũmena. Nĩkĩ kĩratũma maitho makwa marono maũndũ ma gũthira? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩratũma magũrũ makwa maraningĩrĩrio gũthiĩ itindo-inĩ iria itagĩrĩire? Tondũ no nginya twamũre ciĩga ici citũ cia mwĩrĩ. No nginya twamũre mĩĩrĩ ĩno nĩgetha tũhote gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu we wanyota ũnyotagio nĩ kĩĩ? Mwĩrĩ ũyũ wanyota-rĩ, ũũheaga ndibei mũthemba ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ wagwĩtia njohi-rĩ, ĩ tondũ nĩ wanyota, ũũheaga njohi. No nginya wathĩkĩre mwĩrĩ ũyũ. Mwĩrĩ ũyũ wanyota-rĩ, ũũheaga maĩ mũthemba ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ wahũta ũũheaga irio mũthemba ũrĩkũ? No nginya tume lebo-inĩ ya gwathĩkĩra mwĩrĩ ũyũ. Na no nginya ũtũrĩini mwĩrĩ atĩrĩrĩ, gwitũ gũtirĩ ndibei. Gwitũ nĩ kũrĩ na gathĩna na ndibei. Mwĩrĩ, gwitũ nĩ kũrĩ na thĩna na ũrĩu. No nginya ũtũrĩini mwĩrĩ ũyũ ũguo. No nginya ũtũrĩini mwĩrĩ ũyũ atĩrĩrĩ, mwĩrĩ, gwitũ rĩ, nĩ kũrĩ na thĩna na ũmaraya ĩ. Ũguo niĩ gwitũ rĩ, kĩhumo-inĩ gĩakwa rĩ, gĩa Theophilus rĩ, ndiĩhũra ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ, ĩ, maitho makwa rĩ, nĩ marĩ thĩna na rĩrĩ, na kwĩrorera makerirĩria. Maitho makwa mona nĩ gũkenerera makenagĩrĩra na makona ũtugi na wega wa Jehova. Mwĩrĩ, ngoro ĩno yakwa-rĩ, nĩ gũthugunda ĩthugundaga o maũndũ mega ma Ngai. Ngoro ĩno yakwa ndĩthugundaga maũndũ ma waganu mwĩrĩ. Niĩ mwĩrĩ nĩ ndĩrohorirwo, no nginya ũwarĩrie. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha twambe tũthome ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ, nĩgetha ũtaũkwo wega na ũnyite wega, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana. Atĩrĩrĩ, James Gacece, githĩ ndũhotete rĩu kwĩhinga? Nĩkĩ ũroimaga irio? Githĩ ti mwĩrĩ? Angĩkorwo nĩ ũroima mwĩrĩ ũyũ gakima-rĩ, na ũkoima mwĩrĩ ũyũ kamũcere-rĩ, na ũkahota gũ survive rĩ, ko ũtararĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ mũno, nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ ũtangiuma mwĩrĩ ũyũ na ũhote gũ survive? Nĩkĩ gĩkĩ kĩritũ gũkĩra gacai ka rũcinĩ? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ta njĩrai ma, nĩkĩ gĩkĩ kĩritũ gũkĩra kamũkimo karĩa ũigagĩrĩra metha-inĩ nĩ mũndĩritũ? Nĩkĩ gĩkĩ kĩritũ Jane Mũhũthia ta njĩra, Spora Guru ta njĩra. Angĩkorwo nĩ wahota kuma mwĩrĩ ũyũ irio cia kũrĩa rĩ, na bado mwĩrĩ ũyũ ũrona wĩna hinya, na kwanja tiga ũguo, wenda kũmenya ũrarĩ Ngai-inĩ wĩrore na gĩcicio haha. Wĩrore na gĩcicio haha. Haha, ta gĩkĩ, na gĩkĩ nĩ ndakanĩtio kũhũthĩra nĩ Reverend Rachel, mũtikamwĩre nĩ ndĩrahũthĩrĩte. Wĩrore na gĩcicio haha ũguo na ndwĩhakĩte maguta, na wĩhutie, ũkuona ta atarĩ haku. Ĩyo nĩ step number one. Tondũ nĩ kũrĩ riũa rĩa wega rĩambaga kũmũrĩka andũ a Ngai ithithi rĩrĩa mambĩrĩria rũgendo. Na riri wa Ngai wonekaga ũthiũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkerora ũguo na gĩcicio ke gĩthirĩ ĩ ira ndũnarĩa ngima ĩ oh Ũguo nĩ gũtũrĩkia ũtũrĩkĩtie mwĩrĩ gĩthirĩ wa Ngai nĩ gũtũrĩkia ũtũrĩkĩtie mwĩrĩ. To nginya ũhe njohi. To nginya mwĩrĩ ũhũre ũmaraya. Ũguo nĩwe ũtũrĩkĩtie. Ndũtige gũtũrĩkia mwĩrĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtũrĩkia mwĩrĩ na ũtige kũinamĩrĩra. Ta wĩrore nĩ mũndĩritũ ũrore kana haha ũguo nĩ ũkuona na hatiũnũkaga haha ũguo hatiũnũkaga wĩ mahoya-inĩ okorwo ndũrĩ wamenya hatiumaga rũkũngĩ rũkũngũ rwĩho na ti maguta wĩhakĩte ĩyo nĩ sayansi ya gĩthirĩ thĩinĩ wa roho ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũkona mũndũ ũcio nĩ erura kaũndũ ndĩrenda kũminia ũhoro wa gũkenga Ona no ũrio nĩ mũndũ atĩrĩ nĩ ũroimĩte mahoya-inĩ, ĩ nĩkĩ wathakara atĩa? Kaĩ thikũ ici ũrehaka maguta marĩkũ? Mwathani arogocwo. Kaĩ wĩhakaga maguta marĩkũ mũndũ ũyũ? Nĩ anga nĩ ũcenjetie tũmaguta? Mwĩre nĩ riri wa Ngai. Ũgakoraga mũndũ ena ũirũ mũthaka wa Ngai. Mũndũ ena werũ mũthaka wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Arĩria mwĩrĩ ũyũ rĩu. Nĩ tũgũkinya rebo-inĩ ĩyo. Na rĩu nĩ wega ũndũ ũcio wĩthagathagage. Ũmwĩũrie, ta thiĩ ũikare thĩ ũrie mwĩrĩ, ĩ rĩu mwĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, ũrenda gũtungata Ngai kana mwĩrĩ kana thĩ? Mwĩrĩ ũgũkwĩra thĩ, ũguo no nginya ũũ command. Mwĩrĩ ũngĩthura, aiaiaia, nĩ ũyũ wĩ mũciĩ, mwĩrĩ ũyũ wĩ mũciĩ. Mwĩrĩ wĩ mũciĩ. Mwili iko home. Imefika. Nĩ ũkũigua maũndũ marĩa mwĩrĩ ũgũkwĩra ũrenda. Ũtangĩoera mwĩrĩ ũyũ kĩboko, ndũngĩtoria ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩwona ũrĩa woyagĩra kana kĩboko? Ũgagaturĩin. No nginya woe kĩboko. No nginya woe kĩboko gĩa gũcũthũra mwĩrĩ ũyũ na nĩ gĩaku gĩa gwĩcũthũra. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na level-inĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndĩramenya rĩrĩ, andũ aingĩ nĩ mekumũrũrũka ta ũrĩa kwoimũrũrũkire andũ hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Nuhu. No Gideoni, ngwendaga kwaria ũhoro wa Gideoni. Ĩ nĩ Gideoni wanĩrĩire gũkiumũrũrũka andũ 32,000? Nĩ Gideoni warĩirie andũ, akĩmera mũndũ ũgwĩtigĩra acoke, gũgĩcoka andũ 22,000? Nĩ Gideoni kana nĩ Joshua ta ndirikaniai? Akĩrwo nĩ Ngai mũndũ, ta twara andũ aya rũĩ-inĩ, tondũ ona aya 10,000 no aingĩ. Mwathani arogocwo. Na akĩheo signs, akĩrwo arĩa mekũnyua maĩ ũũ ũmaige mwena ũyũ, arĩa mekũnyua maĩ ũũ ũmaige mwena ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũcio wa Ngai akĩigua na agĩathĩka, na ndũrĩ ũranjĩra etagwo atĩa? Bwana asifiwe. Oh, nĩ Gideoni, sawa. Ngai arokĩgocwo Sara Wanja. Ĩ Ngai amũrathime mũno Dorcas Gĩtaũ, God's Child nĩ Gideon. Hau nĩ mwamenya nĩ mũndĩrĩte nĩ atwĩra nĩ Gideon na atwĩra maandĩko macio harĩa marĩ Judges chapter 7. Praise and worship nĩ wacokia nĩ ndakena na Ngai witũ amũrathime mũno. Mary Kaguma Bishop, that's been my greatest prayer. Nĩ ndona nĩ twanyitana. Ĩ nĩ ũĩ andũ arĩa manyuire maĩ ũrĩa Ngai endaga marĩ andũ magana andũ ningĩ 9700 makĩhũndũka ũguo matiarĩ orodha-inĩ ya Ngai matiarĩ mũbango-inĩ wa Ngai no andũ acio marĩ aruru marĩ na gĩthithi kĩega no matiarĩ na mwĩrĩ matiahanaga na matiatariĩ no ciama iria ciarekereirio moko-inĩ mao nĩ Ngai ciakĩrĩte ũũgĩ wa ũthamaki ũrĩa warĩ kuo. Nĩmĩ ciao igĩthondekwo makĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rwa Lawi na magĩthiĩ mbara makĩhotana. Ona Gideoni nake nĩ aroririe akĩrua andũ 300. Haiyaĩ, onawe Ngai gũkũ akĩenda akĩrĩ kwenda kũhotithia. Ũrekire njamba iria cikũihũrĩtie gũkũ icoke ma, icoke na biũ ma na ciacoka. Na kũrĩ andũ nginya manorete matimũ mao na kwĩihũria. Nyonaga andũ arĩa marũaga wrestling rĩrĩa makoragwo na bituko. Nĩ ndĩroragĩra wrestling ndĩ kamwana kanini. Rĩu ndiũĩ kana nĩ itũraga. Kũna ihũririe nĩ gũcoka hũrwo tindĩkĩrĩrio onio mathĩna atarĩ onia. Ũguo nĩguo andũ a Gideoni mahanaga. Bwana asifiwe sana. No arĩa Ngai athura na amũra mekire maũndũ ma kũgocithia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ta reke ngwĩre, tũkiuga nĩ tũkinye hau andũ nĩ mekumũrũrũka mũno na nĩ mekũingĩha mũno, no andũ arĩa Ngai athurĩte nĩ anyinyi na andũ arĩa Ngai amũrĩte nĩ anyinyi. Arĩa mekũhota gwathĩkĩrwo nĩ mwĩrĩ. Na wahota gwatha mwĩrĩ waku nĩ ũkũhota gwatha ndaimono. Tũremagwo nĩ gwatha ndaimono tondũ ndaimono nĩ imenyaga nĩ tũrĩ weakness na mwĩrĩ. Nĩ ũkũhota gũciatha. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrĩhotaga gwĩtwo marĩtwa nĩ Caitani. Na kwanja ndũka Caitani akũĩ nginya rĩtwa rĩaku rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Wakinya level-inĩ ĩyo, Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩraga kwĩ handũ twathire na Reverend Rachel, ngĩmwĩra nĩ wona arĩa ĩ, arĩa mekũnjĩta na marĩtwa. Ona tiga njũĩ wega onake nĩ oimĩre ngari ĩgĩthiaga. We mũtungatĩri, gĩthirĩ, kwanja magwĩtaga ta mwathomaga nao. Anga nĩ ũkire? Gũkũ rĩ, gũkũ tũrĩaga gĩko. He ikũmi thiĩ ndĩe gĩko niĩ ndigane nawe. Mwĩra ta thikĩrĩria. Ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo tũtiratwarana o ũguo tu. Ndũkambĩrĩrie kuma hau wambĩrĩrie gwĩka sarakasi atĩ nĩ deliverance. Ongea na uende. Bwana asifiwe sana. Oh, kuga ndũrakũrana na agathiĩ. Mwĩrĩ nĩ wathĩkagĩrwo nĩ ndaimono wĩ mũtheru. Na nĩkĩo ũkuona ndaimono cikaraga thĩinĩ wa mũndũ nĩgetha ihĩtithagie ciĩga ciaku. Hĩndĩ ĩyo twakinya to tũgũgĩthoma arĩ na ithe witũ. Tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 na ngwĩciria nĩho tũkinyĩte. Nĩ tũkinyĩte Danieli 2 nĩgetha tũthiĩ na mbere na harĩa tũkinyĩtie kĩndũ ithathatũ ũguo mũgwanja na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa mwĩrĩ nĩgetha ũtaũkwo nĩ mwĩrĩ waku ũguo ũhana. Na ũmenye rĩrĩ, weakness yaku na Ngai yũkagĩra ha, tondũ nĩ mwĩrĩ. We nĩ ũĩ ũhũthũ waku, nĩ ũĩ stronghold ciaku, nĩ ũĩ strong point ciaku, nĩ ũĩ weakness ciaku, nĩ ũĩ, nĩ ũĩ harĩa ũgũagĩra. Na ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, nĩ hegũtuĩka delivered. Na hatuĩka delivered, ũyũ mwĩrĩ nĩ ũgũtungata Ngai, na nĩ ũgũthera, na ũgũkorwo wĩ hekarũ theru mũno ya Ngai. Tondũ nĩkĩo gĩtũmaga wone caitani ndetigagĩra andũ, tondũ nĩ amenyaga mwĩrĩ ũyũ nĩ mũgacu. Tondũ ta rĩu niĩ no ũhithe, no caitani nĩ amenyaga atĩ ũyũ tigana nake nĩ kwĩyugithia. Rĩu ona ũngĩthiĩ kuga cetani acindwe rĩ, ndaimono ihingũragia maitho. Ũyũ aroiga cindwe na mwĩrĩ ũyũ wake ũhana ũhana. Githĩ ndiagũtarĩirie ũhoro wa gakuo ke magigi ka Joshua? Shaitani akiuga, ai, ũyũ Bwana asifiwe sana. Ũguo no nginya tuohorwo mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Na mĩĩrĩ rĩ, mwĩrĩ rĩ, nĩwe ũkũwohora. Nĩwe ũkũwarĩria, nĩwe wĩna kĩboko kĩa mwĩrĩ waku harĩa ũkũhĩtithagĩria. Nĩ twaiguana ndungata cia Ngai? Na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani, ũguo tũikare twĩiguĩte na tũikare twĩmenyete, tondũ nĩ ndĩrenda twamũkĩre ũgĩ wa Ngai ũkĩrĩte remote ici, ũkĩrĩte thimũ ici, ũgĩ ũgwĩka maũndũ manene, ũgĩ ũgwĩka maũndũ manene, ũgĩ ũkũgocithia Ngai, ũgĩ ũgũtĩithia Ngai. Na ũgĩ ũyũ ndũrutagwo mabuku-inĩ. Ona ndũrĩ ma university-inĩ ona ndũrĩ mathukuru-inĩ, wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai giki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na no tũthiĩte wega. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli igĩrĩ, ndona nĩ kũgĩire ngarari ithathatũ mũgwanja kwambĩrĩria, nĩ ciega, hau hothe mũroiga hau nĩ hega, nĩ njega ciothe, na Ngai witũ no mwĩhokeku, gũtirĩ tũtathomete, ithathatũ mũgwanja, na no ndĩragĩtĩkia Ngai maũndũ mothe no megũka wega. Na nĩ tũgũgĩthoma, rekei twambĩrĩrie kamũraini ga ithano, nĩgetha tũikũrũke ũguo tũthomete, nĩ ũkũririkana harĩa tũthomete ũrĩa tũthiĩte, tũthome nginya kainyanya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake mũthamaki agĩcokeria Akalidei acio ũhoro, akiuga atĩrĩ, ũguo ndoiga nĩ ndoiga, ndanina. No mũngĩaga kũnjĩra kĩroto kĩu o hamwe na ũtaũri wakĩo, nĩmũgũtemengwo mũkue, nacio nyũmba cianyu ituĩke ciĩgĩgĩ. Ngwĩciria nĩwaririkana hau, na nĩtũthomete. No mũngĩonania kĩroto kĩu o hamwe na ũtaũri wakĩo, nĩngũmũhe iheo na ngerenwa, o na ndũme mũtĩĩke mũno, nĩ ũndũ ũcio nĩ kaba mũnyonie ũrĩa ndotete, na mũcoke mũndaũrĩre kĩroto kĩu. Nĩ twaiguanĩra hau? Na rĩu ũcio ũmenye nĩ mũthamaki Nebukadinesaru. Nao magĩgĩcoka, kamũraini ka mũgwanja, nao magĩgĩcoka makĩmwĩra rĩa kerĩ atĩrĩ, Nĩ wega mũthamaki witũ wĩtĩkĩre gũtuĩra ithuĩ ndungata ciaku ũrĩa ũrotete, nĩtũgũgũtaũrĩra kĩroto kĩu. Aya matirĩ na hitho ya ihoya. Reke tũingĩre kamũraini ga kanana. Nake mũthamaki agĩgĩcoka akĩmera atĩrĩ, Rĩu ndĩ kũmenya na ma atĩ mwendete kũraiharaihia ihinda. Handũ haha hangenagia mũno. Andũ a kũraiharaihia ihinda. Nake mũthamaki agĩcoka akĩmera atĩrĩ, Rĩu ndĩ kũmenya na ma atĩ Mwendete kũraiharaihia ihinda na hau ũkururĩre, tondũ nĩ mũkũmenya atĩ ũguo njugire nĩ njugire. Marenda gũikaranga gũkũ kwa mũthamaki aya, manyuange tũmaĩ, manyuange tũcoda, mathaa mathiange, ngĩti ĩhingwo. No mũthamaki nĩ agũthũka rĩngĩ, oiga mũtiramenya, ũguo njugire nĩ njugire. Atĩ rĩu ndĩ kũmenya, rĩu nĩ ndamenya inyuĩ mwendete kũraiharaihia ihinda. Ndiũĩ kana nĩ wanekora hatĩka-inĩ ĩyo ya kwenda kũraiharaihia ũhoro tondũ ndũraũmenya wega na ndũraũtaũkwo wega. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wekora hatĩka-inĩ ĩyo ya kwenda kũraiharaihia ũhoro nĩgetha gatheri ga kwene gakorwo kahĩa. Ndiũĩ kana nĩ wanekora hatĩka-inĩ ĩyo ya kũraihia rũgano nĩgetha tũcabaci tũkorwo twahĩa wĩrĩre we wĩinũkĩre. Bwana asifiwe sana. Wanekora ũndũ-inĩ wa kũraiharaihia ũhoro ũkĩenda gwetha ũteithio na ũkĩenda kuonania we no ũhote. Itua rĩa mũthamaki ndacenjirie, e mwega kana e mũru, ndacenjirie itua rĩake. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ atĩa wanenda kũraiharaihia ũhoro? Ndiĩ kana nĩ ũkorereire rĩrĩ, hĩndĩ andũ mathiaga gũkomba mũtu na cukari nduka-inĩ, ũgeterera andũ arĩa mena cash mathire. Na mwendia wa nduka akuona nĩ amenyaga gĩthaa kĩu nĩ gĩaku gĩa gũkomba. Thiĩ ũkama, wĩ mwega ithe wa kĩarie? Akuona akamenya. Reke nyambe ndĩkie na aya tondũ nĩ aramenya we nĩ gũkomba ũrakomba. Ĩni, ũka buy time. Ũguo nĩguo caitani ahana. Wanaraihia ũhoro nĩ mũndĩritũ nĩgetha ũheo mũgate. Ona ũngĩgĩkorwo ũkĩheana ndeto cia tata wanyu kwene kana cia mamu wanyu kana cia baba wanyu, tondũ nĩ wona gũkũ kwene mũgate nĩ ũkire na nĩ ũrenda ũtigĩrĩre nĩ warĩa, ona ũgũkĩrara. Nĩ ũĩ tene andũ nĩ mararaga mona kũndũ mũgate nĩ waingĩra hwainĩ. Bwana asifiwe sana. Stanley Monye nĩ etĩkĩra no iga hau ndanekora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wanakora ũkĩraiharaihia ũhoro nĩgetha hihi mathaa mathire na nĩgetha wone kĩrĩa ũrenda. Mwathani arogocwo. Wanekora ũkĩraiharaihia ũhoro nĩgetha ũnengerwo kĩrĩa ũrakinyĩra. Aya nao mũthamaki akĩmona na akĩmataũkwo, akĩmenya aya mararaiharaihia ũhoro mahinda mathire aya. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha maraiharaihie ũhoro mahinda mathire. Ngai witũ arogocwo mũno. Atĩ tondũ nĩ kũmenya nĩ mũkũmenya atĩ ũguo njugire nĩ njugire. Nake mũthamaki agĩgĩcoka akĩmera atĩrĩ, rĩu ndĩ kũmenya na ma atĩ mwendete kũraiharaihia ihinda, mũteire mathaa, mwendete kũraiharaihia ũhoro, na mũtiraririkana ũguo njugire nĩ njugire na ndarĩkia. Haha andũ aingĩ managwĩra Ona wanagĩthiĩ kũhoya nguo ya gũthiĩ gũcera handũ, ũkarigwo ũgũthiĩ kwĩra ũcio wathiĩ kũhoya nguo atĩa. Ũkarigwo atĩrĩ, ĩ rĩu rĩ, ndathiĩ kwa kwa ng'ania kũhoya jacket kana kũhoya mũbuto kana kũhoya skirt. Bwana asifiwe sana. Ũkaraihia ũhoro, ũkaraihia ũhoro, ũgĩkamwĩra nĩ nguo ũrenda rĩ, Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ, haha athuri aingĩ nĩ mahĩtũkagwo nĩ atumia ega. Kana tiguo George Kĩarie? Ta rĩu niĩ ingĩthiĩ kũria Reverend Rocha ndathire ngĩmũria direct. Ndiatindire ngĩgĩra cocoro, ona gũtuĩka ndiamenyete nĩwe wahunjagia kũrĩa ahunjagia. Niĩ ona ndathiaga kũmũhe advice athikagĩrĩrie mũtumia ũhunjagia kĩroko. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa rĩothe ndanathiĩ kũmũmiti ndathiaga njĩkĩrĩte gathuti kairũ na gatai gatune. Ndathiaga ndĩ mũndũ very smart. Nĩgetha one atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ti wa ithako. Ũguo ndiateire ihinda na ndiaraihirie ũhoro. Korwo nĩndaraihirie ũhoro tokorwo kanitha ũyũ wa Ngai ndũngĩrĩ haha ũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ha wanaraihia ũhoro ũkona nĩ wate raini. Ona ũkona nĩ wamenyekana. Ũkonekana nĩ wataũkĩka ũrĩa ũhana. Andũ aingĩ manate raini nĩ tondũ wa kũraihia ũhoro. Na nĩho Jesu Kristo oigire tigagai kũhana ta hinga. Hinga nĩ ciarĩtio ũhoro wacio mũno sana sana thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Mathayo 23 okorwo ndirahĩtia. Anthony Maina aroiga Bishop nĩ ũrandema mũno. Niĩ nĩ hoya ngĩte kĩratũ na kĩnyatha nyone gĩa gũthiĩ music ya Sunday school. Ĩĩ nĩma hau nĩho tũgerete na nĩ wega mũno kwaria. Bwana asifiwe sana. Na kaba kwĩyaria nĩguo George Kĩaria akwĩra Maina nĩguo atwĩra. No ũgĩthiĩ kũhoya kĩnyatha kĩu maina rĩ, nĩ ũyũ wa mbere cokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ũrona kĩnyatha kĩrĩa kĩna mũndũ ũrĩa nĩ kĩega, ũguo wĩna maitho ma kuona kĩndũ kĩega. Ũguo rĩrĩa Ngai agakuonia gĩaku nĩ ũkahota kũmenyerera. Ũndũ wa kerĩ, wĩna guts cia gũthiĩ kuga he kĩnyatha gĩkĩ ngathiĩ nakĩo ndurama ya Sunday school. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Kwaya gũkorwo kũhota kumagara gwaku nĩkuo gwatũmire Ngai agũtue kĩrĩa agũtuĩte ũmũthĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na handũ haha andũ aingĩ nĩ mageragĩra ho, makaraihia rũgano, makaraihia ũhoro. Ona ũgakoraga ciana ingĩ iraheana rũgano ĩ, maita nĩgetha irio ihĩe, marĩe mainũke tondũ kwao gũtirĩ kĩndũ. Ũkaigua andũ acio nĩ maraihia rũgano biũ. No maraihirie rũgano nĩgetha cabaci ici ihĩe, marĩe meinũkĩre. Nebukadinezaru akĩmenya ici irimũ cia ũhoi wa mĩhianano nĩ kũraihia iraraihia ndeto, nĩ kũraihia iraraihia maũndũ, nĩ ihinda mararaiharaihia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ maraihagia ũhoro, mũndũ ũcio angĩgakũhe ũhoro arĩkie aũraihirie ĩ. Nĩ ta andũ aya metagwo marketer. Ĩ ta njĩrai atĩrĩrĩ, andũ ta ta God's Child kũrĩa mũrĩ, nĩ mwendagĩrio birinji? Andũ acio me mabũrũri marĩa me heho rĩ, nĩ mwendagĩrio birinji? Ĩgĩũka kwendio rĩ, mwĩragwo atĩa? Kwĩ hĩndĩ ndageretie gwĩciria ũhoro ũcio, ngiuga nĩ ndĩũria kĩũria kĩu menye, tondũ maũndũ maingĩ ndikĩũĩ. Ĩ ciĩkuo na ciĩ thĩiniĩ wa nyũmba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgakoraga mũndũ araihia rũgano na rũgano rũu rũkaraiha mũno. Andũ aya nĩguo maraihirie rũgano harĩ mũndũ ũgwĩtwo Nikodemu, harĩ mũthamaki ũgwĩtwo Nikodemu. Na kĩrĩa gĩatũmire amakũrane narua nĩ kĩĩ? Nĩ tondũ nĩ a kĩgongona gĩake. Otherwise, korwo arĩ wa mwena wa Ngai, kana aya makorwo marĩ a mwena wa Ngai, kũrĩ ũtangĩakũranire ũrĩa ũngĩ. O, ona kũu no kwendagio birinji? Twĩciragia atĩrĩrĩ twĩ gũkũ, gũtirĩ birinji kũu. No nĩ ndagĩkena nĩ kũigua nĩ kũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mũndũ ũcio akĩendia birinji ta hĩndĩ ĩyo ya heho-rĩ, ona gũtuĩka nyũmba nĩ mũgĩkĩraga ũrugarĩ na maũndũ marĩa mangĩ-rĩ, githĩ ndũkuona nĩ mwendia biũ? Nĩ ũĩ Kenya nĩ hĩndĩ tũramenyire indo ta birinji, twaigaga maĩ na, na ibũyũ kĩrĩa-inĩ ũguo na ũkaigua maĩ macio me mahehu mũno. Kũu tikuo tũkiuma. Ngwendaga gũkuonia ũhoro wa andũ acio metagwo marketer, ũrĩa maraihagia ũhoro makĩendia kĩndũ. Na ũtigagĩrĩrwo nĩ wagũra. Ũtigagĩrĩrwo nĩ waigua kana wagĩa kĩrĩko nao. Onokorwo ndũkũgũra hĩndĩ ĩyo, no nginya hĩndĩ ĩngĩ ũgũre. Tondũ nĩ ũkũiguithio wega wa kĩndũ kĩu, nĩ ũkũiguithio advantage na disadvantage cia kĩndũ kĩu ũrenderio. Na mũndũ ũcio akoragwo arutĩte wĩra mũritũ mũno, na agakũiguithia nawe ũkaigua, ũkagũra rĩciria rĩu rĩake. Ũkamwĩra ndikiuma na mbeca ũmũthĩ ĩ, no rũciũ nĩ ngakĩgũra. Nĩguo ago aya mahana, marenda kwendia ũgo wao na njĩra ya kũraihia ũhoro na monanie nĩ ogĩ mũno. Na monanie nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno. No mũthamaki akĩmagũthũkĩra, akĩmera nĩ mũkũmenya atĩ ũguo njugire nĩ njugire. Mwathani arogocwo. Kamũrĩni ga kenda ekoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu, na mũmenyithie ũtaũri wakĩo-rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe. Mhm. Tondũ-rĩ, mwĩhaarĩirie mũũheenie. Nĩwona nĩ wa kĩgongona kĩao no nĩaramenya andũ aya nĩmekũmũhenia. Ta njĩra mũici akĩiya mũici, ũreciria ĩyo nĩ mbara ĩhana atĩa? Ĩyo nĩ mbara nditũ. Mũici wa mĩici. Hĩĩ. Mwĩhaarĩirie mũũheenie inyuĩ. Ũhoro ũrĩa mũkũhe nĩ njũĩ ti wa ma. Nĩ kwĩhaarĩria mũre, nĩ maheni mũrathugunda. Ũguo nĩoĩ ũthamaki-inĩ ũyũ ũrĩa maheni mathugundagwo. Arĩ na experience na nĩoĩ ũrĩa kĩgongona kĩao gĩthugundaga gĩkĩharĩria gwĩka ũru kana kũgera ngero. Na rĩrĩ, mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu, mhm, na mũmenyithie ũtaũri wakĩo-rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe. Tondũ-rĩ, haha ũthikĩrĩrie mũno, tondũ-rĩ, ehe, mwĩhaarĩirie mũhenie na ciugo thũku, mhm, nĩguo mũnjarĩrie nacio, mũira wa mahinda makagarũrwo, nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu, tondũ nĩmekũgarũrũkwo nĩ mahinda, nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo o naguo. Mũira wa gũthũke-rĩ, mũira wa gũthũke-rĩ, mũthamaki nĩaria. Mũira wa mahinda makagarũrwo, to mahinda nĩ mekũgarũrwo. Na nĩguo ũigue gũgĩtuĩka watho nĩ warutwo nĩ mũthamaki, andũ arĩa othe ogĩ moragwo. Mahinda macio nĩ megũkinya. Tiga gũteanga mahinda. Watho nĩ ũkũrutwo nĩ mũthamaki Nebukadinezaru, akĩmera na kanua gake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu na mũmenyithie ũtaũri wakĩo-rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe. Mhm. Tondũ-rĩ, mwĩhaarĩirie mũũheenie na ciugo thũku. Ũguo nĩ ciugo thũku etagĩrĩra tũnua-inĩ twa ago aya na Akalidei aya, na ahoi mĩhianano aya. Na ciugo ici thũku-rĩ, cigũthũkia meciria ma mũthamaki na ngoro yake, na ithũkie bũrũri. Ũguo kwaya gũkorwo nĩ kũrĩ andũ mathugundaga ciugo thũku cia gũthũkia mũthamaki meciria, cia gũthũkia ngoro ya mũthamaki. Kwaya gũkorwo mathĩna maingĩ monekaga thĩ ĩno ya Ngai na mabũrũri-inĩ marĩa Ngai atũhete, monekaga nĩ tondũ wa ago aya na Akalidei aya gũthugunda ciugo thũku cia kũhenia mũthamaki. Tondũ mũthamaki nĩ arenda advisors, no arĩa maroneka mena meciria mathũku, mena ciugo thũku, matirĩ na ciugo cia ũma, cina ũigĩrĩrĩku, matirĩ na ciugo icio njega cia kũgocithia Ngai. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Atĩ mwĩharĩrie mũhenie na ciugo thũku, mũnjarĩrie nacio. Mhm. Mũira wa mahinda makagarũrũka, nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu nĩ eh, kĩroto kĩu nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo. Nĩgetha ndĩmwĩtĩkie, no nginya mũnjĩre ũrĩa ndotete na mũnyonie ũtaũri wa kĩroto kĩu. No niĩ mũtikae gũthũkia na ciugo njũru, mũtikae gũthũkia na ciugo irĩ ruo, igũtũma marakara makwa mambũrũrũke. Ngere ngero bũrũri, ngere andũ matarĩ ũndũ mekĩte ngero, tondũ haha nĩho athamaki aingĩ mateagĩra makinya. Tondũ andũ arĩa mamakuhĩrĩria mamaheaga ciugo thũku, matimaheaga ciugo iria ciumanĩte na kũrĩ Ngai. Ciugo nyingĩ iria iheanagwo ciumaga makaunti-inĩ na matũũra-inĩ, no matimeraga Ngai aroiga. Matimeraga Ngai arenda. Matimeraga gwĩka ũguo ti wega tũtiragocithia Ngai, kana nĩ ahonoku kana ti ahonoku. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Na ũngĩkorwo wanakorwo na any chance ya gũkuhĩrĩria hinya o wothe, heanaga mataro marĩa magĩrĩire Ngai nĩ arĩkwambararagia. Heanaga ũũgĩ ũrĩa wĩ wa ma umanĩte na kũrĩ Ngai. Tigeaga kũheana ũũgĩ wa nĩgetha wee ũrĩe na ũnyue na wĩgune. Ũreciria nĩ andũ aigana maragia ciugo njũru igũrũ rĩaku gatagatĩ-inĩ ka wabici ĩyo ũrutaga wĩra makĩenda gũkũgũithia na gũkũninithia? Ũreciria nĩ andũ aigana magũthiagĩra mũthenya na ũtukũ makaragia ciugo njũru gatagatĩ-inĩ ga supervisor waku kana mũnene waku kana CEO waku makĩenda gũkũgũithia nĩgetha ũbutwo wĩra? Na makaga mũno nĩ andũ arĩa mendaga kũbutithia wĩra andũ thirikari-inĩ, makambuni-inĩ, ona mabiacara-inĩ ma mĩthemba yothe. Ndũbutithagia mũndũ ũcio wĩra nĩgetha wongererwo mũcara wake. Kana wabutithia mũndũ wĩra ũrĩa we wabutithirie-rĩ, nĩ wongereirwo mũcara wake? Kana nĩ waheirwo ngerenwa nĩ ũrĩa wĩkĩte wega igũrũ rĩa kũbutithia mũndũ wĩra? Nĩ gĩkombe kĩrĩkũ mũndũ arĩ aheo nĩ tondũ wa gũthiĩra mũndũ wabici? Nĩ gĩkombe kĩrĩkũ? Nĩ ngerenwa ĩrĩkũ, nĩ thũmbĩ ĩrĩkũ ĩrĩ yahumbanwo atĩ mũndũ ũcio nĩ ekĩte ũru mũno makĩria gũkĩra andũ arĩa angĩ othe, reke ahumbwo ngerenwa? Ũru ũcio waragĩrĩra mũndũ ũcio naguo-rĩ, ũru ũcio ũikagĩria mũndũ ũcio ũkamwarĩrĩra ũkamwarĩrĩra ũgatigĩrĩra mũndũ ũcio nĩ aga hinya-rĩ, na nĩ abutwo nĩ oima wabici-rĩ, and then wa benefit na kĩ? Wa benefit na kĩ? Ũru ũcio, ciugo icio njũru waragia cia gũtigĩrĩra mũndũ ũcio nĩ atunywo mũgũnda-rĩ, arabu ndũgakua, we ndũgakua ũgũtũra muoyo? Mbeũ ĩyo wahanda-rĩ, ũreciria ndũkũgetha matunda marũrũ? Ũreciria ndũkũgetha itunda rĩ ruo? Nĩ ũkũgetha, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩ ũkũgetha. Ihinda nĩ rĩgũkinya na nĩ ũkũgetha. Na kĩrĩa wahandire kĩrũrũ, ndũgatũgie nakĩo. Wakorwo wahandire ũiru, wakorwo wahandire rũmena, wakorwo wahandire kũraga mũndũ ngoro, matukũ maku magĩthirĩrĩkĩra ũkĩũragwo ngoro ndũgatũgie. Ũtwĩrage ndũramenya nĩ ndaimono ĩrĩkũ. Na ndũramenya nĩwe wahandire mbeũ njũru igũrũ rĩa ũtũũro waku. Ko ũtangĩhanda ngoro njega kana ciugo njega thĩinĩ wa, wa mũndũ, ũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire, ũrute wĩra ũrĩa ũkũgocithia Ngai, no ũtige gũthugundaga ciugo njũru o cia gũthiĩra mũndũ ũcio mũraruta wĩra nake. Na angĩ nĩ Agĩkũyũ aitũ marĩ mabũrũri ma na nja marathianĩra. Na angĩ maragũthiĩra nĩ tondũ wa ũiru, tondũ mũndũ ũcio mũkorete kũu wĩra-inĩ na nĩ wagũra gakari kega kũmũkĩra, nĩ wagũra tũratũ twa mĩthece nawe atũrĩte na tũ flat shoe, nĩ wagũra gakuo kega kũmũkĩra, we atũrĩte na kabura na we nĩ wahotithio wagũra ka dress. Ngai witũ arotũteithia. Ũiru ũtarĩ na kĩguni ũgatũma warie ciugo njũru cia mũndũ ũcio ũtigĩrĩre nĩ abutwo wĩra. Ũramũbutithia wĩra nĩ tondũ wa kĩ? Kĩũnũhu nĩ gĩakĩ? Mũndũ ũgwĩtwo uh, Nebukadinezaru akĩmenya andũ aya ago na Akalidei nĩcio maraharĩrĩria. Ũguo we ndũrĩ ũtiganu na mũndũ mũgo. Ũguo we ndũrĩ ũtiganu na Mũkalidei. Ndũrĩ ũtiganu na mũndũ mũgo. By the way, ona ũbatiĩ kwĩtwo mũrogi senior. Senior mũrogi from Kenya. Tondũ niĩ nĩ niĩ thiagĩra andũ ngatigĩrĩra nĩ mohwo. Ngatigĩrĩra nĩ mohithio. Nĩ niĩ thũkagĩria andũ maratathi mao na kũmathiritani na maroho ma waganu. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo ũraihagia rũgano ũgĩtua mwega. Kumbe wĩ mũrũ wa mũragani. Ngai witũ arogũteithia na akũrute kĩoho-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ wamenya andũ acio monekaga ta marĩ ega mũno. He hĩndĩ ndaheaga rũgano Reverend Lecho ngĩmwĩra baba witũ rĩrĩa arutaga wĩra akoragwo e ndereba wa UNEP na nĩ akuĩte ma ambassador maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ti ma ambassador maingĩ tũtoĩ marĩtwa mao by then tũrĩ anyinyi. Nĩ atwĩraga kwĩna ambassador Nanette wa kuma kũrĩa Colombia, nĩ atwĩraga kwĩna, nĩ marĩtwa mariganagĩra ũmũthĩ. Na nĩ acokire akĩruta wĩra na Lufthansa, wabici ya Lufthansa ihinda inyinyi. Akĩruta wĩra na UNEP ihinda, akuaga, arĩ ndereba, arĩ ndereba mũnene. Na ndarĩ akua mũndũ mũirũ my father. Baba witũ akuaga athũngũ, ũguo naniĩ ndũkahũthie Mũngai Florence na Anthony Maina mũtikahũthie. Baba witũ arĩ ndereba wa ma ambassador. Sawa sawa? Nĩ atwĩraga he mũndũ ũmwe marutaga wĩra nake ũrĩa ũtigagĩra mũndũ wĩra ũkamwĩra atĩrĩrĩ, ndathiĩ rũtha-ĩ, nyitĩrĩra wĩra ũyũ. Na thĩinĩ wa wabici ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩ wakoragwo level-inĩ ĩyo ya gũgĩkua ambassador. Rĩu agĩthiĩ rũtha atigaga atigaga mũndũ ũrĩa we athura. Rĩu agĩtwĩraga nĩ atigire mũndũ ũmwe. Atiga mũndũ ũmwe rĩ, rĩrĩa acokire wĩra rĩ, mũndũ ũcio arokire tene. Agĩthiĩ akĩmũria, Mr. Edward, mũthũngũ nĩ anjũrĩtie? Nĩ ndĩrorĩrĩrio nĩ mũthũngũ? Nĩ ndĩrorĩrĩrio nĩ ambassador? Okire kiumia kĩgima na no aigua arĩ wa kũnyitĩrĩra. No mweri ũcio ũmwe ndeto iria ciaheanĩtwo cia baba nĩ mũndũ ũcio twamwĩtaga mũthũngũ nĩ anjũrĩtie. No rĩu wĩra wa mũthuri ũyũ nĩguo wamũhotanagĩra. Tondũ arĩ mũndũ mwega na my father onokorwo nĩ anyuaga twĩ arĩ mwĩhokeku mũno ndangĩgũtunya ciringi yake. Ndangĩgũtunya ciringi yaku. Na ndũngĩmũnengera ngiri agekĩre maguta ekĩre manana. Ĩhĩ. Roho ũcio wĩkuo kwanyu wĩra-inĩ wa mũthũngũ nĩ anjũrĩtie. Mũnene nĩ anjũrĩtie. Aroiga atĩa? Nĩũĩ ndagĩkenaga itarĩ wabici. Ndakenaga itarĩ kuo. Ndiũĩ nĩkĩ onaga thĩinĩ wakwa niĩ. Ĩtarĩ kĩ mwekanire na mũnene we? Nĩ roho ũyũ wa Kalidei wa kũraiharaihia ũhoro. Nĩ roho wa ũiru, nĩ roho wa rũmena, nĩ roho wa ũragani, roho wa kwenda mũndũ one thĩna. Wanekora hatĩka-inĩ ĩyo o nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Andũ aya maragia ciugo thũku cia kũmenereria kĩrĩa Ngai witũ ekerete moko-inĩ maku nĩgetha atigĩrĩre nĩ kĩa bacana. Wĩra ũcio ũhetwo na kĩama kĩa Ngai ndũkanamakio nĩ andũ a gĩthemba kĩu, ũkamenyaga ũyũ nĩ mũrũ wa mũragani ũyũ. Nawe ndũkanakorwo wĩ level-inĩ ĩyo ya gũthiĩra mũndũ kana gũtũma mũndũ ende kũbutwo wĩra, kũbutithia mũndũ wĩra. Ndũkanakorwo wĩ mũndũ wa gũthiĩra mũndũ arutwo nduka-inĩ ĩyo arĩ, atĩ tondũ nĩ mwaina na landirondi. Ndũkanakorwo ũrĩ ũndũ-inĩ ũcio. Ũtungata-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ wa wendo na gũcayanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ a nyũmba itũ endanai mwĩ kũrĩa mũrĩ, mũnyitane mwĩ kũrĩa mũrĩ. Tiga kũha kũhana nĩ weiganirie, nĩ weigania, nĩ weikaria. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩhota wĩ wiki. Ndingĩhota niĩ ndĩ nyiki, no nginya ndĩbatara mũndũ wa kũnjĩkĩra microphone ĩno tũmahiga. No nginya ndĩbatara mũndũ wa kũnengereria tũmaĩ na hau nyue. Tiga ũiru. Andũ arĩa mahũthagĩrwo nĩ Ngai nĩ maiguaga, nĩ maiguaga mũgambo wa Ngai. Na ndũngĩhenia andũ acio. Tuĩka mũndũ wa kũigua mũgambo wa Ngai na ũgataũkwo nĩ Ngai na ũgathĩkĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twathire tũkĩaria na mũndũ ũmwe warĩ rũya. Tũgĩaka kanitha tũkĩmwĩra tũkombere ciringi 200,000. Na hĩndĩ ĩyo tũtiendaga kũheo, twendaga gũkomberwo. Na arĩ mũcirika witũ mĩaka mĩingĩ, mĩaka mĩingĩ. Agĩtwĩra ngiri icio 200 ndĩnacio, ona nyũmba ndingĩaga ciringi 700,000 ũguo. No rĩu, hĩndĩ ĩyo ona ndiitĩrĩirio maguta ma bishop. No rĩu pastor wakwa na reverend rĩ, nguonaga tũthiĩ kwa lawyer twandĩkanĩre nĩ ndamũnengera 200,000. Twambire kũrorana tũgĩtheka tũkĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ ũrĩa ũroiga ũguo nũũ? Nĩgetha akinye level ĩyo akinyĩte rĩ, okĩte kanitha ahana atĩa? Nĩgetha one wĩra ũcio onete rĩ, tũgĩtiga gũtangĩka. Gũtirĩ mũndũ ũtarabatara mũndũ, rekei ndĩmwĩre. Tũkĩmwĩra tũtigũthiĩ kwandĩkanĩra, ah, tũkĩmwĩra nĩ tũkaria rũciũ, we nĩ tũkaria rũciũ. Mũthenya ũngĩ tũkĩmwĩra nĩ tũrateithĩkire. Ngai agĩtũkania ũhoro ũcio. Na Ngai akĩaria na mũgambo, nĩ ndĩmũnengera andũ arĩa marĩiguaga kuma kanua-inĩ kanyu makaigua mũgambo wakwa. No ona aya mwĩ nao, ti othe maraigua mũgambo wakwa kuma kanua-inĩ kanyu. Na arĩa marĩiguaga mũgambo wakwa kuma kanua-inĩ kanyu nĩ anyinyi mũno. Mũtigecirie nĩ aingĩ. Hĩ, tũkarigwo ũguo rĩu nĩ atĩa? No nĩ tuonete Ngai igũrũ rĩa maũndũ macio. Ona wera mũndũ ũndũ ũiguaga mũndũ akwĩra reke nyambe hoe. Just only that. Na, kwanja akwĩra ũhoe ũkama Ngai nĩ thengiũ. Tondũ angĩkorwo nĩwe wanjarĩirie nĩ ũkwaria ũndũ-inĩ ũyũ. Gwagĩcokire gũgĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire. Mbara yoka yaneneha ithuĩ no twarũgamire nake ta mũndũ ta andũ a Ngai. No maũndũ makĩritũha mũno. Kwaya gũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ kĩororwo kana no ũhote kũrĩithia mũndũ ũcio ũnengeretwo mũrute wĩra nake. Waya gũkorwo ũnengeretwo we ũrorwo kana no ũhote kũnjiũkia tu ta ndungata ya Ngai. Ona ndũrendwo ũndũ mũnene ũnjiũkie tu. Ona niĩ to gũkorwo nengeretwo we Milka Gĩtaũ ndorwo kana no hote gũkũiyũkia ta mwana wakwa wa kĩroho. Kana no hote kũmenyerera ngoro ĩno njoke nyambĩrĩrie kũmĩthinĩkania. Ngai witũ nĩ atũteithie tũtigatongorio nĩ cioho cia ũiru, ikundo cia ũiru. Tũtigatongorio nĩ roho wa kwĩyenda. Tũtigatuĩke a kwaria ciugo thũku. Tũtigatuĩke a kwaria ciugo ici thũku mbere ya andũ. Nĩgetha mabutwo wĩra, nĩgetha mamenwo nĩ anene, na nĩgetha mage thayũ. Na nĩ kũrĩ andũ me roho ũcio wa kwenda kũbutithia andũ wĩra mũno. Nĩ kũrĩ andũ me roho ũcio wa kwenda gũcinĩrĩra andũ mũno. Nawe ũngĩkorwo wĩ gĩtonga tiga kwenda gũthikĩrĩria ndeto cia Njuko. Ruthu Kimani, nĩ waigua? Ũkĩrĩma managu na kũrĩa tiga gũthikĩrĩria rũgano rwa mũtumia ũcio wĩ mũkĩra ũcio. Andũ acio aku a wĩra rĩ, kwĩ hĩndĩ maranyendagĩria matumbĩ. Ngai nĩ agitĩre indo citũ itigatuĩke cia kũhurunjũka. Ĩ nĩũĩ andũ aingĩ mahetwo ũtonga, mahetwo ũtonga ũgocithie rĩtwa rĩa Ngai no tiguo mareka? Nĩũĩ andũ aingĩ mahetwo indo, mahetwo indo nĩgetha manyitĩrĩre athĩni no tiguo mareka? Maratua nĩ ciao. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ a ithe witũ. Reke njokere o kamũraini ga kenda rũciũ tũthome kamũraini ga ikũmi. Na rĩrĩ, mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu, na mũmenyithie ũtaũri wakĩo-rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe, tondũ-rĩ, mwĩhaarĩirie mũũheenie na ciugo thũku, nĩguo mũnjarĩrie nacio. Mũira wa mahinda makaagarũrũo, nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu, nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo. Twakinyia hau kamũraini ga ikũmi. No nĩko tũgũthoma na twahota gũcokera ga kenda tũgacokera no twathoma kamũraini ga kenda. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Athĩkĩrai Ngai na mũigue mũgambo wa Ngai na mũtikagĩe na nganja na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ gĩgũgũtwara kũraihu. Ndũgathiĩre mũndũ wĩra-inĩ, ndũkarie Ciugo thũku igũrũ rĩa mũndũ, kira. Aria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ. Aria kiugo kĩgima igũrũ rĩa mũndũ. Tiga kwenda kũbutithia mũndũ ũcio mũrutaga wĩra nake wĩra. Tiga roho wa ũiru. Andũ othe matikaiganana, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ona Johana okire mbere ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Korwo nĩ ũkũrũ, Johana nĩwe ũngĩekire maũndũ ta marĩa Jesu ekaga. Hau nĩho ngwendaga ũnyite. Johana okire mbere ya Jesu Kristo, no nĩ oigire na kanua gake ũrĩa ũroka thutha wakwa-rĩ, ta thikĩrĩria, ndigaine njohore, Mwathani arogocwo, ona ndĩ mũkũrũ ndigaine njohore. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai Nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime, tuonane rũciũ. Bye bye, God bless you. Paulo imĩrĩirwo nĩ mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie mahũre ndũrĩrĩ macinine. Mobire Ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa na arĩa magatũma cabio nĩ andũ.